Barũthi TV, wega umaga na muciĩ. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Hihi ni uri wagura kindu kihutĩtie rami? Ndĩrona tarĩ ca, kana hihi ũkagũra handũ atarii mahĩtũkagĩra o mũthenya. Okay, ndũronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani ni project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi, ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ĩ ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station, na nĩ ndagĩka 2 kuma Hell's Kitchen, na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Nĩ project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia talii, petrol station na mangĩ maingĩ. Nĩ project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, ũgũre cash kwa 250,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana installment ya ciringi 300,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Nayo deposit no ciringi 100,000 tu, na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Baruthi, kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited, it's always affordable with us. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, twakwambarari tondũ wĩ mwĩhokeku, nacio ciĩranĩro ciaku nĩ ĩĩ na amina gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twatũngana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa theru aku Mwathani, harĩa matũnganaga nĩgetha makaranĩria na maroho ma andũ aku gatũrũme ka ũthingu. Mũtheru wa Isiraeli, we ũtũũraga wĩ mũthingu tene na tene, we ũtatigagĩra andũ maũthĩ ta andũ a thĩ gatũrũme ka ũthingu. Nĩwe twerekereria na kũrĩ we nĩgetha ũgĩe na njĩra, nĩgetha wĩgocithie, nĩgetha kũgĩe na muoyo. Nacio ngoro cia andũ acio kũu ũcihũrie na wega waku, nakĩo kiugo kĩrĩa tũkũgayana kĩa mũgate wa muoyo. Ũhonie ngoro cia andũ aku, hingũra maitho ma andũ aku, monie njĩra ya muoyo, na nĩgetha magũtaũkwo na makũmenye mũno makĩria. Nĩ tondũ Jehova wĩ mũthingu na nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe, narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo nĩ tondũ wĩ mũthingu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai, na wa mũrũguo Jesu Kristo, na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen and amen. Well, thank you so much, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, mĩarahũko, hwaĩ-inĩ, rũcinĩ, ũtukũ, kũringana na harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ. Thĩinĩ wa Kenya na nja wa bũrũri, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Thank you nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarĩria na ũgatũtirithania na ithuĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha. Andũ ta Regina David nĩ ngoretwo ngĩmona mũno, Gladys Maina, mũndũ ũgĩtwo Esther Mbũgua, kina Blessed Lucy, Sarah Mbũgua, mũndũ ũgĩtwo Hiram wa Isaac, Patience Boro, Sifira Blessing, Mũtua Tashiro, mũndũ ũgĩtwo excuse me, Jackie Duncan kuma kũrĩa Mombatha, Joan Mashua onake gũkũ, thank you sana, na arĩa angĩ othe makoretwo magĩtũrũmĩrĩra tabarĩra-inĩ citũ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria. Kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa mũtungatĩri? Ndĩ mwega mũno, Jesu akoretwo mũthingu. Yes. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngakena gĩkeno kĩa honokio. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndirĩ ndakona wiki njagĩrĩru ta wiki ĩno. Ndiĩ kana tondũ tũkoretwo na my spiritual father throughout. Oh, okay. Ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Archbishop Harrison, na Ngai witũ amũrathime tondũ wa kũmũhũthĩra na njĩra ĩrĩa Ngai amũhũthagĩra nayo, na kũhetũkĩra we. Menya nĩ wakĩnjigĩrĩire moko ngagĩcoka muoyo. Nĩguo nĩguo. Ũgatungate. Hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ marĩkanĩtie na niĩ. Ũguo Ngai arorathima ndungata ĩyo ya Ngai, na athiĩ na mbere kũmwambarari tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria mũthenya wa ira, wa ũmũthĩ, tũkoretwo na service very powerful. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho na hunjia arĩa othe maratũnganĩte kuma kũndũ na kũndũ, matũra manene Kenya yothe. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Nĩguo. Amen. Amen. Nĩ na nĩ ngoretwo na thayũ, na ngagĩkena ona nĩ gũkuona wĩna hinya. Amen. Nĩ njama rĩngĩ no ũkorwo wĩna toro kana ũtarĩte ranji, tondũ ũtũraga ũthiaga. Tũu nĩ tũndũ tũrĩa twaku itarigagwo mũno. Nĩ ithe ũkorwo wĩna toro kana ũtarĩte ranji, tondũ ũgĩtũraga mĩhang'o-inĩ. By the way, No tũraga bara. ira nĩ thaa ikũmi, ngũinũka nĩ ikũmi, nĩ thaa inyanya cia ũtukũ, ũmũthĩ ndauma na nduma. Na ndĩrainũka na nduma. Rĩu koguo, no, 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 no. Koguo, tuma na mũnene wa borithi, Commander Mote. Na mũthigari ũmwe mũrata wakwa mũno, sergeant ũrutaga wĩra kũrĩa kwa Archbishop wa GSU. Na Ngai amarathime mũno. Na mũhunjia ũngĩ ũkumĩte o kũ-, agwĩkĩte kũnjerera kuma Masai Mara. Wanjĩra mũndũ wa Ngai, nĩ rĩ toro gagũthira na mĩnoga na ng'aragu. Rĩrĩa noka gũcianĩrĩra haha. Hey. Oh, yeah. Ngai no mwĩhokeku. Reke maitho mahingũke, nĩ mahingũka. Amen. That's good. Yeah. Nĩ ngĩgĩrĩtwo ngũgeithia nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩguo. He mũndũ ngoretwo ngĩgeria gwetha na ndiramũnyita, etagwo Shiko Brick. Oh, wow. Ndiũĩ ehithire marima marĩkũ. Njũria after service. Rĩu angĩkorwo nĩ aratũigua Shiko Brick, angĩkorwo nĩ vacation ũrĩ, oya thimũ yakwa. Ona ũngĩkorwo ũrethambĩra na maĩ mahiũ kana mahehu. Wĩyumĩrie kũrĩa ũrĩ marima. Wow. Yes. Na wangaroia. Na ngaroia nĩ akirĩte? Kuma, Atĩ kĩ? Atĩ kuma kĩ No ararũa na mbara kũrĩa, but yes, sawa mũno. Ngwĩciria no ngoimire Ukraine agĩũka Palestine. Agĩũka Palestine. Ĩĩ. No e thayũ, nĩ tũkwaranĩirie ndagĩka ĩngĩ. Na ena hinya. No arathiĩ na mbere na njĩra ĩno ya wĩtĩkio ya muoyo-inĩ. Ĩĩ, na nĩ ararotete. Ĩĩ, mwathani akumio. Oh, okay. Wow. No nyende kũigua arorete atĩa. Na menya rĩu no ũtũhonjaga rĩu no. Okay. Yeah. Aya, kĩroto kĩu nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Gladys Maina no ende gũkĩigua mũno. No tũtikwamba gũkĩheana thaa ici. Nĩguo. Ĩĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo Lea Njenga mena Nina rĩ, ndeto icio no mende kũigua mũno cia kĩroto kĩu, no tũtikwamba gũcigweta thaa ici. Nĩgetha mambe maigue kiugo, nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩrĩ, nũ oragire mwana. No oragire mwana. Ĩĩ. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo gũkũ Kenya, na ndĩna mati angĩkorwo wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere kana hihi ũreciria gwaka kana wĩ process-inĩ ya gwaka kana nĩ kũrĩkĩrĩria ũrarĩkĩrĩria wĩ finishing-inĩ, na nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo terrazzo, nĩ ngwenda waranĩrie na Express Terrazzo Center nĩgetha o rĩu tene magũbange ũthiĩ moke moe quotation kana moe measurement magũthondekere quotation mamenye nĩ hahu ũrenda gwĩkĩrwo, hihi no anga riko-inĩ kana nĩ bafu kana nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo bedroom kana nĩ flat roof-inĩ kana nĩ stairs-inĩ, nĩ corridor-inĩ, nĩ floor-inĩ, nĩ kũrĩa kĩrĩ gwĩtwo baranda-inĩ, ona kana hihi nĩ basement, no korwo nĩ apartment ũrakorwo ũrenda wĩkĩrĩrwo parking area kũrĩa basement, no korwo hihi nĩ car wash ũraka kana nĩ kanitha ũraka nĩ ũrenda floor yothe ĩkĩrwo terrazzo. Rĩu niĩ nĩ ngũgũtũma kũu kwa Express Terrazzo Center tondũ wĩra ũcio maũrutaga na kĩhinyio. Kũngĩkinya nĩ ũgũbatara gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo terrazzo, nĩ ngwenda woe namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ ũmahũrĩre oro rĩu, na kwaya gũkorwo kwĩna utamaduni offer, tũgũkĩrĩ na utamaduni day mũthenya wa Friday ĩno ĩroka, kwaya gũkorwo kwĩna utamaduni offer kana mashujaa day offer kana hihi ona Christmas offer nĩ yambĩtie tene. Na by the way, Christmas ndũgecirie atĩ ĩ kũraihu mũno. Thigũkũ ici cia October ikiuga ithire rĩ, tuko tũkĩambia kũigua nyĩmbo cia Christmas. Nĩguo. Tũkĩingĩra November. That means no ũndũ ũrĩa ũtekĩte mwaka ũyũ no ũrendaga kwambia, waga kwambia October, nyĩmbo icio ciambia kwamba gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ahotaga gwĩka. Atukanagĩrwo. Kĩrĩa ũtarathũkũmĩte rĩu wambagia gũkĩra nĩ kĩa next year. Nĩngwenda woe namba ĩno ya Express Terrazzo Center nĩgetha mwarie nao 0798 333 000, 0798 333 000, na nĩgetha mũtirithanie nao kahora, matũme mabundi mena rori ya kũrehe material, and of course nĩ maragwĩkĩra installation tũme na mabundi. Na toro ũguo tu ningĩ gũtirĩ handũ matangĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na gũtirĩ kĩndũ matangĩtura, koguo no ũgaranĩrie nao me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hetagwo Karũgũrũ, nduka yawe ng'etheire bara, aranĩria nao. Nao kũrĩa Mwalimu Farm he kĩndũ tũrakũrugũrĩria ica ikuhĩ, na icio nĩ ngũkũhe o kahora. Nĩ njũĩ wanaigua gũkĩgwetwo Mwalimu Farm, nĩ njũĩ no wende kũmenya ĩkũ, na tondũ ti kanyamũ kanene nĩ kanyamũ kanini, na nĩ njũĩ nĩ ngeta mũtungatĩri tũthiĩ tũka anoint mũthenya wa Tuesday hihi. Wow. Tũgakũhutĩria icio next week, na ũmenye he kĩndũ tũgũthagathagĩire kũrĩa Mwalimu Farm, na nĩ njũĩ ndũngĩtigithia. Gradio nĩ ya very young CEO. Very young. Actually Gen Z, CEO nĩ Gen Z. Wow. Very young CEO, na nĩ mũirĩtu. Nĩ mũhiku? Well. Aya, nĩ tũkamũria. Sawa, sawa. Kĩndũ kĩo gĩgakorwo gĩkĩũria kĩa mbere kũria, no ndigwĩciria. Nĩ rĩrĩ, nĩ ndĩtigĩrĩte irĩtu. Rĩu kĩo ndamba kũrĩrio gatene, tondũ nĩ ndĩtigĩrĩte irĩtu. No kaba gũtũngana na mũrũthi, handũ ha gũtũngana na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu kaba njũrie tene nĩgetha ndĩharagĩrie nginya ũrĩa ngekĩra distance. Twathiĩ kũrĩa ndigĩ- Social distance. Social distance. Ĩrĩa ya COVID. Koguo kiumia gĩũkĩte kũrĩa Mwalimu Farm hena kanyamũ tũrarugwo na ti tũbũrũ tũingĩ. Ĩĩ, tũnyamũ less than 20. No twĩ handũ hega reke ngwĩre. Waigua ciana ta iria ithomaga tũhũ. Ai, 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 ai. Angĩkorwo mwalimu. Ĩĩ, thukuru wa Mwalimu Farm rĩ, ndũkĩrĩ o hau next wa primary. Ĩĩ, koguo nĩ kũndũ ingĩenda ũmwe wanyu atuĩke nĩ ingĩra. So please, njikara wega, No ngũhutagĩrie mbere no ndingĩgũtũmĩra mabu tũtatuĩkĩte nĩtũgũitĩrĩria maguta. Sawa sawa. Rĩu rĩ Gladys Mary wera Apostle Ngerui ũhoro wa ma Apostle ndiwe hurũkaga rĩ kana akomaga rĩ. Rĩu ngwĩciria gakahuhwo njĩra. Rĩu na ngĩiguĩte ũguo, ĩĩ, bata nĩ ngakaigua ndigakorwo njũngĩte. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ĩra barũthi kana nĩ agũthiĩ kwanyu gĩcagi, agerie turaco nyũmba ya mamu wanyu one kana nĩ njega ĩkorwo ĩ kĩheo kĩa Dithemba. Haiya. No no igua ũrĩa akwĩra atĩ ũthiĩ ũgerie kana nĩ njega, wĩkĩre Atĩ ngerie kana nĩ njega. Okay. Ti ndagĩtarĩ ĩra barũthi nĩ atangatha wega mũno turaco athiĩ amĩkĩrĩre mamu wanyu atũrutĩre riboti kana nĩ njega kana ti njega. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Ũtũkenagia. Kwanza kũrĩa Nyandarũa ĩngĩkorwo ĩ njega ĩ. Nyandarũa nĩ ũndũ wa heho. Nĩ ũndũ wa heho. Ĩni, kwanja na andũ acio akũrũ rĩ, korwo ĩ njega mũno nĩ reduce-aga heho. No githĩ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Christine. Christine rĩ, nĩ kũgeithia mũno kuma kũrĩa Simkit. Wow. Atũgeithirie manager, ndiraririkana etagwo atĩa. Manager na chairman wa Mikora. Rĩtwa rĩu itekwendaga kuga. Mũthuri ũcio tũkũmũbatithia. Twathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũnjĩre tũmũbatithie tũmũcenjie rĩtwa atige gwĩtwo chairman wa Mikora. Very good. Ngwĩciria rĩu Wangĩnjona nĩ Apostle Kamweru. Ndageithĩka mũno. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Lakeview. He's a good friend of mine. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo UK. Thank you so much. We are coming to UK. Twamenyanie nake back in 2016. Oh, tũkũnjĩraga nĩ wakũrutagĩra. Almost 10 years. 10 years back. Andũ aingĩ ahunjia acio me mũrĩmo. Hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra wa printing ũrĩa mũiguaga ngiuga wahingirwo nĩ kĩmwana ndandĩkĩte. Gĩkiuga kĩhingĩre wĩra. Gĩkĩbuta wĩra. Atungatĩri aingĩ me mũrĩmo rĩ, nĩ ndamathondekagĩra flyers. Wow. That's great. Ndaruta mawĩra maingĩ. Rĩrĩa ngũgeithia nĩ Rachel Njeri. Ndageithĩka mũno. Ũrĩa wĩinĩte rwĩmbo rũngĩ tũinaga naye haha. Thũ ciakwa ngwenda kũmwĩra. Angeithirie nĩ atũthikagĩrĩria mũno. Mwarĩ wa ithe witũ Ngai akũrathime wĩ kũrĩa UK. God bless you so much. Macambĩki maitũ mothe kũrĩa mwarũma thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai witũ akĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Good. Rĩu rĩ, mwana nake rĩ. Rĩu twenda kũria no woraga mwana tondũ rĩrĩ. Twatiga mũndũ auga atĩrĩrĩ, ena mwana. Yes. Na Biblia ĩgatwĩra wega mũno thĩinĩ wa James. Aliye na mwana ana ushuhuda. Tũkoria ũira wathire kũ, no woragire mwana. Tondũ kwarĩ mwana barũthi. Tũkĩambĩrĩria ũhonokio witũ rĩ, na tũkĩambia gũtungatĩra Ngai rĩ, nĩ twendete Ngai mũno. Yes. Dr. Ngariu yahũraga ndarama agatarũra. Kwaria na thiomi. Arĩraga. Maithori marĩa twarĩraga. Gĩkeno kĩrĩa twakenagĩra ũhonokio. Kesha ndũngĩatĩrire. Kesha ndũngĩatĩrire. Crusade ndũngĩatĩrire. Oh, maseka nginya ngeithi ciarĩ cia kũtendereza. Wageithagio nginya ũkora, ũkona nĩ gũcerithĩrio. Nĩ gũcerithĩrio. Atĩ irio ciarĩ mũgiro, irumi ciarĩ mũgiro, njambanio ciarĩ mũgiro, waganu warĩ mũgiro. No mwana ũyũ nĩ ahurũkire na gũtirĩ mũndũ wamenyire no oragire mwana barũthi. Kĩrĩro gĩkĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ watongoragia kĩgoco, mũndũ okĩraga tene, mũndũ ekĩraga nguo ndaihu. Rĩu ekĩraga mũbuto na buraithi. Ekĩraga mũbuto na buraithi. Ndĩronire ũngĩthiĩte na gakĩrĩa tumbo gakĩrĩa kanyamũ elastic karakinya haha ũguo. My goodness. Doesn't care. Ndagĩthiĩ nyũmba ya baba witũ. Yau. Bibi uga kaĩ mũtoĩ nyũmba ya Ngai ĩrĩ watho. Kai mũtoĩ kai nyũmba ya Ngai ĩrĩ nĩguo Biblia yugaga kai mũtoĩ nyũmba ya Ngai ĩrĩ watho. Na nĩkĩo ndĩrenda tũrore barũthi kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa James tũgũgĩthoma baadaye. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, aliye na mwana ana ushuhuda. Atĩ mũndũ wothe wĩna mwana rĩ, ena ũira. Nake mwana ũyũ rĩ, nĩ Jesu Kristo ũrĩa waciarĩkire thĩinĩ witũ. Na hĩndĩ ĩyo twamwamũkĩrie thĩinĩ witũ, barũthi aciarĩka thĩinĩ witũ, ma nĩ twathũrĩte mehia, nĩ twathũrĩte waganu, nĩ twathũrĩte maũndũ mothe ma thĩ, na tũkaigua twĩna magigi na maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Tũkaigua twĩtigĩrĩte kĩgongona barũthi, tũkaigua twĩtigĩrĩte ndungata cia Ngai, tũkaigua twĩtigĩrĩte kĩrĩa gĩthingu gĩthahu gĩtikarũgame kĩgongona-inĩ. No hĩndĩ ĩyo gwathire na mbere tũtiamenyire no woragire mwana. Baruthi ambe ũthomere kiugo gĩkĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa 1 King chapter 3 from verse 16. Na nĩgetha mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩyo warĩraga na kĩgi, rĩrĩa watũragia ngwatanĩro na Ngai, rĩrĩa waumaranĩtie ngoro na Ngai, rĩrĩa wetigĩrĩte Ngai ta mwaki ũcinanaga, rĩrĩa wamwĩraga ingĩkweherera baba thiĩ kũ, ĩma ingĩũra no nakũ, ta mũrata ũrĩa waku njũrĩra kũ, niĩ njũranwo nawe ngĩgera kũ thengio ũthiũ-inĩ waku. Hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo ndũngĩatĩrire kanitha onokorwo warĩ na Sunday best. Yes. Hĩndĩ ĩyo na ndũngĩatĩrire mbere ya Ngai, hĩndĩ ĩyo wetigĩrĩte Ngai na warĩ na guoya na Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Hĩndĩ ĩyo wekĩraga karatũ kamwe tondũ ũngĩabonire tũingĩ Hallelujah. tũingĩ hokĩũra. Baruthi rĩrĩa warĩ na igoti rĩa mwarimũ wake rĩa wa physics. He mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ baruthi agĩũka kanitha witũ wa PCS Osioni gũcokia ngatho e mũrwaru mũno nginya thiĩ anyitĩrĩire itĩ ũguo. Anjĩria we ndũĩ baruthi. Niĩ ndamenyire baruthi matukũ macio. Handũ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, nũ woragire mwana, nũ ũyũ waninire kĩhonoko, nĩ ũyũ waninire kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ witũ na gĩgĩthira. Guoya ũrĩa warĩ thĩinĩ wa hunjia ũkĩehera. Andũ arĩa metigĩrĩte kĩgongona baruthi nĩ imanjerete gũtirĩ ona nyĩmbo ici tũinagĩra kĩgongona tũtingainire. Thaa ici mũndũ arathiĩ kĩrũrũ, thaa ici mũndũ arathiĩ ewa-inĩ nuthu na athiĩ kũgothithia kĩgoco ũkaigua ũgalaka nĩgetha gĩcike, nĩgetha gĩcike atĩ he level itakinyaga itakundĩte mazika makĩeheria roho mũtheru. Ũkuona mũndũ akĩinaina harĩa ndĩrainaina nĩ Ngai nĩ njohi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Oh my God. Ecine rwĩmbo rũcikire atĩ arikĩrire kĩroho ainaina ũguo nĩ njohi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Tũgĩciragia nĩ roho mũtheru no nĩ njohi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Nawe ũkoiga Ngai ndeithia ngakinya harĩa mburatha ĩrĩa ĩkinyĩte ĩrainaina nĩ ũndũ waku. Mwathani nĩ ndarega gũkinyia. By the way, kana nĩkĩo andũ maranyua ũrĩa maranyua na makehia ũrĩa marehia, makagana ũrĩa marakwagana, makarumana ũrĩa mekurumana, tondũ marauga Ngai nginya harĩa mũndũ ũrĩa akinyĩte na akinyĩtio nĩ gatũngi, akinyĩtio nĩ bangi nĩ kĩgongona-inĩ, akinyĩtio nĩ waganu hau ũmũkinye. Henye na kwamba kũgũtha bangi mĩthogoto ĩno. Ndaigua tũrĩ ahunjia erĩ ũmũthĩ studio na thiĩ igũrũ. Ũmũthĩ nĩ wahunjĩria. Ndũkanaticwo nĩ ũrĩa mũndũ ainaina harĩa. Ona he mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, machozi etagwo mũrataguo etagwo Maseken. Yeah, siri ya machozi. Siri ya machozi. Ni wewe unajua. Tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩrarĩria mũndũ ũyũ. Hata gũkorwo anyuire arega arenda kũruta roko. Akundire akunda. Oka haha wĩcirie nĩ Ngai ũramũrĩria. Mwathani njiguĩra tha. Kai. Nĩũĩ mĩrebi nĩ ĩrĩraga. Kĩhunjio kĩu nĩ ũgoka kũhunjia gwitũ kanitha-inĩ mweri 7. Mĩrebi nĩ ĩrĩraga. Haya kũrĩra wĩrage Ngai nginyia haha ndĩragio nĩwe. No ararĩra nĩ njohi ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Nĩ ĩkĩrire. Wandaramenya kũ. Ũgeciria anyitwo nĩ roho agacũnga. Na nĩkĩo ĩtagwo wine and spirit agacũngĩra hau thĩ. Agacũngĩra muge ũyũ tigai nake nĩ atĩ nĩ roho ũramũtungatĩra. Nĩ roho ũramũtungatĩra. Baruthi he kĩndũ wanjĩkĩra kĩa nguohia mũno na ndona harĩa tũgwĩte mũno. Na nĩkĩo tũrorania nũ woragire mwana. Tondũ we ũtũire kanitha ũkiuga atĩrĩrĩ, Ngai niĩ no nyende kugithagia mbuta iria, no nyende kũrũgaga ta ũrĩa, no ũrĩa kĩrĩa kĩramuoya nĩ wine and spirit. Ndatũirie roho mũtheru atũrĩtie wine and spirit than the Holy Spirit of God. Matitũrĩtie ciothe no spirit. Kana nĩkĩo ahunjia aini mathiririe ũũ. Ciothe no spirit na no ikũgũithia. Ĩno nĩ wine and spirit na ĩno nĩ Holy Spirit. Gũtirĩ ĩtarakũgũithia. Na gũtirĩ ĩtangĩkũgũithia, na gũtirĩ ĩtangĩgũtongoria ũrobokwo ciugo Gũtirĩ itaramenyeka. ĩtangĩkũinainia. Gũtirĩ roho ũtangĩkũnyita wa Ngai ũrakwarĩria uge ribabuna rimazae rikina makanda. Na guoya wa wine and spirit ũgathiĩ macia kũrĩa nebu na kĩũndũ kĩho kĩna mũcicimuko na ũgacũnga. Na ũgacũnga. Oh my God, have mercy, King of glory. Na wĩrage Ngai ma ndĩrenda gũtwarwo level ĩno. Anga ũmũthĩ nĩ ngũgwĩka interview. Tondũ rĩrĩ kĩũndũ kĩu ndarora atĩrĩrĩ, the reason we have the problem in the church. Yes. With the kũrĩ andũ twandimayaga no ti Ngai ũmaigĩte harĩa. Ti Ngai ũmarũgamĩtie kĩwango kĩu, ti Ngai ũmahandĩte kĩwango-inĩ kĩu, ti Ngai ũmwamũrĩte auge ũguo arauga, ti Ngai ũmũitĩrĩirie maguta eke ũguo areka. He maroho mangĩ mamuoete, he mahinya mangĩ mamũpositionĩte, he gatũngi kamuoete gakamũiga hau. Ũtareke ngũmakie. Oh my God. He mũndũ ũrandĩkire atĩrĩrĩ Facebook, harĩ mũini wa kĩmabũrũri atũire arũmĩrĩire mĩaka mĩingĩ. Wĩinĩte rwĩmbo anga rũigaga atĩ tiga we Ngai ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda. Ndĩra paraphrase na Gĩkũyũ. No aracokire gũthiĩ mtandao-inĩ athoma arakora mũini ũcio nĩ ngĩ. Oh my. Na nĩ ngĩ wa gwĩ confess. Oh mazeka. Koguo na Google nĩ ĩrahota kuga nĩ a confess iria anga 2014. No rwĩmbo rũrĩa ainĩte mũhunjia arũthikĩrĩria. Karĩ woragire mwana barothi. Nĩ tondũ ũyũ nake mwandĩki augaga ingĩenda Ngai wa ũyũ ũraina ũũ. Ũyũ ũraina ũũ. Tigana na Ngai wene. No ndoĩ nĩkĩ kĩmũkinyĩtie. Koma Mungu wa wenyewe. In Jesus name. And we destroy that spirit. Kuiga miungu ya watu wengine. Tũtoĩ andũ acio marutĩte ngai ciao kũ. Ũtoĩ Ngai. Nĩũĩ barothi ũndũ ũcio nginya watũma njigue ngenyere. Ndarora andũ arĩa mandimayaga gũtuĩka ta mũndũ fulani na matiũĩ the source. Angĩ marahũthĩra the marine spirit. Angĩ matũmĩtwo the agent of the kingdom of darkness. Yes. Atĩ niĩ ndĩrenda. Mena anointing ĩngĩ. Ndĩrenda nduĩke ta mũhunjia ng'ania. Nyonaga oya guoko andũ makaga ngothe. May God have mercy. Yeah. Matirang'aũrwo nĩ Ngai. Tuĩria wega. Tuĩria wega mũndũ wa Ngai. Andũ angĩ ũrĩa mararia ti Ngai ũmatũmĩte. Yes. No twĩcirie nĩ Ngai ũmatũmĩte no ti Ngai. No rĩrĩa tũgoka kũmenya matũgekora kwa waina thĩinĩ. Tũgekora twateire njĩra. Tũgakorwo twatigire Ngai ũrĩa wa ma na nĩ tuoragire mwana. Reke ngũmakie. Haha tũrorie nũ woragire mwana rĩ. Ngai nĩ agũtungatagĩra tene. Oh my God. Eherire atĩa? Gwathire atĩa? Wambia kwĩrirĩria Ngai wene. Tamaka. No nĩ agũtungatagĩra na nĩ tũĩ. Ngai ũrĩa wathiaga kũmathia kĩrĩma-inĩ. Ngai ũrĩa wathiaga Karura forest. Agĩgũtemera njĩra, agĩkũhe mũthuri, agĩkũhe ciana. Ngai ũrĩa wethaga ngomu, agĩkwehereria mbara ciothe. Rĩu nĩ watiganire nake. Ũcio Ngai akĩũragwo. Gũkiumĩra Ngai ng'eni. Ici iratũma tũrĩre ũtukũ na mũthenya. Igatũma tũre njĩra-inĩ cia ũthingu. Igatũma tũre njĩra-inĩ cia Ngai. Harĩa twetigĩrĩte harĩa hathingu. Hĩndĩ ĩyo Biblia yaugire atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩarũgama kĩgongona-inĩ, mũmenye kuma hĩndĩ ĩyo gũcoka kwa mũrũ wa mũndũ kwĩ mũromo-inĩ. Wamũreplace na kane. Na kane. Mũreplace na arata. He kĩbĩsti ũtangĩtiga. Ng'ania ndingĩmũtiga. Kwanja he mũndũ igua atĩrĩrĩ nginya ona ũngĩkwo atĩa ndũngĩhota kũmũtiga. Ũkĩmũtiga na ũkĩmũ-replace na boyfriend. Na boyfriend ona no gũkũrĩa kũrĩaga ũtukũ na mũthenya. Ona ndarĩ na business ciaku. Ũkĩmũ-replace na girlfriend. Mũndũ ũraciarirwo Mũrang'a, ũyũ aciarĩirwo Tumaini. Ngoma atũmire mũndũ ũrakũrĩhĩra nyũmba ũtarĩ na ũhoti. Ngoma ũrona tarĩ Ngai no nĩ ngoma biũ. Ũrona tarĩ Ngai ũtũmanĩte. Na baruthi hĩndĩ ĩngĩ nĩtwaugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩndũ gĩtagwo counterfeit blessing. Tondũ ria rĩũkaga rĩ na riri mũno na ria rĩũkaga na mũcicimuko. Rĩkĩgiragia wona mũmera. Ndũngĩona. Kwanja wona mũmera nĩ ũikarire. In fact ũngĩtũma mũndũ erorere mũgũnda waku ũrĩa ria rĩkorwo rĩakĩtie mwaki rĩ, ũgwĩciria nĩrĩo wahandire. Oh my. Na ũkamenaga bebe wakora kahatĩrĩirio. Ĩ nĩ reke ngwĩre. Ũkambi kugaga karakũra ta kena mĩnyoo. Oh my God. Kahatĩrĩrĩkĩte. Ngai mwathani. Kahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Imagine. Kĩrĩa ũtahandire kĩna riri. Kĩrĩa ũtahandire nĩkĩo kĩna riri. Nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ. Ũguo nĩguo mũkristiano ahana na gũkũ bara-inĩ. Oh my God. Kĩrĩa gĩtangĩmũteithia nĩkĩo kĩmũthiũrũrũkĩirie. Nĩkĩo kĩmũthiũrũrũkĩirie. Kĩhana ria. Ngai mwathani. Tũrarũmbũyania na ria kĩmera gĩkĩ. May God have mercy. Mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩkĩ kĩoragire mwana ũyũ watũraga thĩinĩ waku, ũyũ watũraga mũtũrĩre-inĩ waku, ũyũ watwaranaga nake, ũyũ ũhonokirie gwĩ COVID-19. Ĩmenye COVID-19 yoragire kĩũraga arata aitũ nawe. Amwe ĩkĩmanina, ta mũrata ũmwe wa chairman, nĩũĩ chairman, mũndũ mendagi nake ngari haha Kangundo Road. Mũthuri mwega ona mũtumia ake rĩo kaga gwitũ kanitha-inĩ, ahoririo nĩ COVID ũguo. No mũndũ wa Ngai agĩtiga Ngai, mwana ũrĩa warĩ thĩinĩ wake agĩkua na agĩthira. Baruthi kiugo kĩu tũgũthomaga thĩinĩ wa 1 King chapter 3. From verse 10, from verse 16. Nĩgetha mũndũ wa Ngai akĩhingũke maitho amuge atĩrĩ, amenye atĩrĩrĩ, haha nĩho nũ woragire mwana. Nũ ũyũ woragire mwana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ ũkuona andũ aingĩ arĩa wanacera nao, arĩa wanathikĩrĩria, arĩa wanategera matũ, arĩa wanarongoria, nĩo o acio moragire ngwatanĩro yaku na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aroigua tha Na nĩgetha tũmũcokerere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no tũgi na tha ciake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atũiga verse 16. Verse 16. Thutha ũcio andũ anja erĩ a maraya magĩũka kũrĩ mũthamaki, makĩrũgama mbere yake. Ũmwe wao akiuga atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, mũndũ wa nja ũyũ na niĩ tũikaraga nyũmba ĩmwe, na nĩ ndĩraciarire mwana arĩ ho. Tũikaraga nyũmba ĩmwe, no niĩ nĩ ndĩraciarire mwana na ararĩ ho. Yes. Mĩthenya 3 thutha wa gũciara mwana, mũndũ wa nja ũyũ o nake araciara mwana. Tũrarĩ o ithuerĩ, gũtirarĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tiga o ithuerĩ. Ũtukũ rĩ, mũndũ wa nja ũyũ arakomera mwana wake arakua. Nĩ ũndũ ũcio arokĩra ũtukũ gatagatĩ, areheria mwana wakwa harĩ niĩ. Areheria mwana wakwa harĩ niĩ. Rĩrĩa niĩ ndungata yaku ndĩrarĩ toro. Niĩ ndungata yaku Jehova rĩrĩa ndĩrarĩ toro. Na andũ maikarage meiguĩte nĩ marĩiyua ciana. Thank you. Wakũingĩra thĩinĩ wa message of today. Ũyũ aratunywo mwana arĩ toro. Ũyũ aratunywo mwana nĩ toro watũma barũthi. Ahĩtwo nĩ toro. Imagine andũ aya Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe. Andũ aya tũrarĩria barũthi, twĩ nyũmba ĩmwe ya ũhonokio barũthi. Na twĩ nyũmba ĩmwe ya Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũmwe. No nĩ kũrĩ moragĩte ciana ciao. Magĩkomera ciana ciao, makĩũraga ciana ciao na makĩhukia ciana ciao. Nake ũyũ ũngĩ rĩ, mwana wake rĩ, tiwe wamũragire. Mwana wake nĩ gũcenjanĩrio acenjanĩirio rĩrĩa akomire toro. Na nĩho ndĩrenda kwarĩria barũthi andũ aya, o rĩrĩa marakomire toro wa kĩroho, o rĩrĩa mararemirwo nĩ kwĩigua kĩroho, ũhonokio wao ũracambicũrwo. Mwana arathiĩ. Mwana arathiĩ. Ũrĩa metĩkĩtie Ngai, ũrĩa matungatagĩra Ngai, ũrĩa mamathagia Ngai, Ngai ũrĩa wamateithirie akĩmaruta bũrũri wa Kenya akĩmatwara Ngabu. Barũthi Ngai ũrĩa wakũrutire Kandara kana Kenyona, ngwete Kenyona nĩyo tũrakũmenya nayo kĩmera gĩkĩ. Mwathani nginya gocio. Thikũ ici tũrakũmenya na Kenyona. Ngai ũrĩa wakũrutire Kenyona barũthi, agĩkũrehe Nairobi, ũkĩhĩtwo nĩ toro. Wahĩtwo nĩ toro rĩ, mwana waku akĩiywo. Koguo twĩna andũ erĩ haha barũthi, ũmwe nĩ mwana akomera, akomera mwana wake oraga rĩ, aiya wa ũyũ ũngĩ rĩrĩa toro. Koguo haha hena mũndũ watigire Ngai, moranirwo na Ngai, aragia matũhũhũ, aragia ũndũ ona wageria nona ũrĩa tũgemetie mehia thikũ ici. Tũgemetie mehia. Thaa ici nginya ũraigua mũndũ akũria atĩrĩrĩ, njĩra nĩ ha thigara yugĩte nĩ mehia Bibilia-inĩ. Njĩra nĩ ha njohi yugĩte nĩ mehia Bibilia-inĩ. Nĩ ha njohi ĩrerwo nĩ mehia. Ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, Ibrahimu arĩ na atumia oire nginya house girl, na Ngai akĩmũtua mũthingu. Ndakwĩra ona ndungata ĩno ĩgwĩtwo ĩno yamomaraga nyũmba na hinya mũingĩ mũno. Samsoni arakoma kwa mũmaraya, agokĩra kũmunya ngĩti. Na gũtuĩkaga arigirie mũndũ mwega mũno. Toto kamũkore enda kũrĩa matuinĩ. Mwathani gwathani kanitha waku. Barũthi, Biblia yatwĩra wega atĩrĩrĩ, atumia marĩ nyũmba ĩmwe, na erĩ marĩ na twana. Koguo andũ aya me kanitha ũmwe, na kanitha ũyũ mũthamaki wao rĩ, nĩ Sulaimani. Na hĩndĩ ũyũ akomire rĩ, agĩkomera mwana wake. Akĩremwo nĩ kwĩigua, agĩtukania na maũndũ ma thĩ, agĩkomera mwana wake. Arĩkia gũkomera mwana wake rĩ, okĩra ũyũ ũngĩ nake nĩ wa kũhĩtwo nĩ toro. Koguo twĩna andũ erĩ, wa kũũraga mwana wake, akaiya wene, na wa kũhĩtwo nĩ toro, akaiyĩrwo mwana. Ndikana wanyita ũndũ ũcio. Na Kristo arĩa twĩ nao thaa ici rĩ, maraiyĩirwo ciana, matiraragia matũhũ rĩu mararia matũhũ. Matiraragia ũhoro, matirabwacanaga waganu na mehia. Rĩu thaa ici kwanjeretwo nĩ aje buda ndĩna nĩmũtigire kĩnja. Bwana asifiwe sana. Mwathani nginya goco. Amen. Yeah. Kanua karĩa karagia ũthingu karagia irumi. Tondũ mwanehera, mwanehera maũndũ maracenjia hau hau. Mwana arĩkia kwehera rĩ, the glory have departed. Koguo mwanehera rĩ, nĩ ria rĩkumĩra. Na rĩgakũra na riri. Na riri rĩaumĩra rĩ, andũ maratamani favor ya ria rĩrĩ. Tondũ ria nĩ rĩkoragwo na favor nene, nĩ rĩkoragwo na ũruru ũngĩ nginya andũ makona atĩrĩrĩ, I think this is the way. I think this is the way to go. Rĩu haha nĩho tũrarĩria andũ. Na nĩ ngwenda wĩta wa Camillus kũrĩa arĩ, tondũ akiuma Kenya arĩ worshiper. Ũmũthĩ nĩ ngũmwĩra ma akiuma Kenya arĩ a true worshiper nginya aragaga gũtongoria ibada akarwara. Pastor Beth Kefas geithĩka mũno. Egũkũ wĩna Mary Ndung'u egũkũ yoka. Beth Kefas andũ aingĩ makiuma gĩcagi marĩ na Ngai mũthingu nginya nginya hunja gĩcagi nĩ maregaga moime mathiĩ Nairobi maregaga makauga Nairobi ndarama ĩrĩa ĩhũragwo nũ ndarama ĩrĩa ĩhũragwo nũ tondũ brother yahũraga ndarama na passion. Imagine ĩtatigĩirie ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo barũthi twageithanagia ngeithi ribabuna ribakuria thaa ici nginya gũtirĩ mwathani agocwo kĩremba gĩacomoreirwo keno hau nĩ hathũka barũthi. Ndagire mũrata ũngĩ ira anjĩrage atĩrĩ nĩ niĩ ndakuona kĩremba tene gĩacomoreirwo keno ndakĩria nakĩo keno. Mũndũ wa Ngai kĩremba gĩathire barũthi. Andũ aingĩ wonaga gũkũ nĩ aciari ao marĩ akũrinũ. Imagine onao marĩ akũrinũ ona onao marĩ akũrinũ ona angĩ marĩ aini angĩ mathama rĩrĩa mwana eherire erigwo nĩ gĩake rĩrĩa mwana eherire ũthingu ũrandeithia nakĩ makĩũria ũraingĩra nakĩ makĩingĩrwo nĩ matũhũhũ makĩbaconi mehia makĩbaconi mũtũrĩre makĩbaconi irumi makĩbaconi maũndũ mothe rĩu macio nĩmo maronekana mahĩngĩcirwo atĩ Ngai arĩ tha nyingĩ mũno mwamuona mũndũ ũyũ Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mwamuona. Hĩndĩ ĩyo wainaga rwĩmbo na ririkana kwanja hĩndĩ ĩyo mainaga makungĩte ũũ kwanja Beth Kefas mainaga makauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩang'o gatuĩka Bwana asifiwe sana. Gwathire atĩa mũndũ wa Ngai wetigirite mehia wetigirite njohi wetigirite irumi wetigirite njambanio ika no honokio ũcio wa tene ti Ngai ndoka mbere yaku kũhera meka na mahĩtia imuku na irumi na mũcene na njuko nginya tũkĩruta rwĩmbo rũrĩa tauga atĩrĩrĩ conoka conoka caitani na ũndige no coke na indo icio ciothe ũkũndeheire thirĩ wakwa wothe ndarĩirwo nĩ Jesũ kĩrĩa ũnjũragia caitani ndimenyaga no rĩu ndionia mũndũ ũrĩa waugire atĩ na sasa Mungu kwa maana vile umenitendea sitawahi kukuacha na agĩthioma ribabuna na akĩina rĩu aratũrutĩire rwĩmbo ĩ seti andũ menjaga mwana Mungu sitakuacha no oragire mwana wa Bahati. Let us talk the truth baruthi was not ũmũthĩ araria na akaina matũhũhũ araina akaria matũhũhũ no oragire mwana ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ wetagwo Will Paul mũndũ wa worshipaga Ngai mũndũ wethaga Ngai kando noguo rĩ andũ aya othe tũrerorera na Ngai ũrĩa wamateithagia rĩ athire kũ ũĩ thaa ici nĩo mangĩrĩ kĩonereria kĩa andũ aya nini. Imagine baruthi mũthenya ũmwe akumagara ũraingĩra handũ eke ngũrute nguo no menya we nĩ ũgĩtĩkĩrĩte kũingĩra arakora mũndũ wainĩte rwĩmbo rwĩtha nĩ amũrehire haha interview araugire ũtukũ mwendĩtolo ũkĩingĩra kau amũkorire anyitĩte kĩ rĩu no nĩ acokia agĩhonoka rĩngĩ no hĩndĩ ĩyo rĩ ona inĩte rwĩmbo rũu nĩ atũrutĩire testimony agĩtwĩra rĩu gwakinyire handũ agĩkora ndarĩ na mwana nĩ akuire no mie mwana akua gutirĩ kĩndũ kĩngĩ ngoma okaga arehete indo ciake agaci fashion agacigemia tũkona kĩu nĩkĩo twagĩrĩire gwĩka. Regina David tondũ nĩ mũronire rwĩmbo rũu nĩ barũthi ũranyonirie tũrorera karĩa gũkũrunda kahewa wega chairman no chairman anjũragia twerekeire haha aya nĩ ũndũ ndĩrenda kũũria mũndũ wa Ngai harĩa wahoyaga ũkarĩra harĩa wacakagayagĩra Ngai mũini wa rwĩmbo arangenirie mũno etagwo Sammy K araugire atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha yes haha o haha wandirikanĩire o haha wandathimĩire o haha wanyonekanĩire Ngai akũruta Kenya agũtwara America wakinya America nĩguo wamenya gũtirĩ Ngai nĩguo wamenya Ngai wa Kenya nĩ mũcambicũ nĩguo wamenya Ngai wa Kenya ũrĩa mamu wanyu amathagia ũrĩa mwarĩraga hwaĩ-inĩ na rĩ korwo nĩwakorire barũthi ũthiĩ ũrore rwĩmbo rwĩrĩ barũthi ti hĩndĩ ambia kũina tiga rũrũ marainie thutha he rwĩmbo mainĩte na John Ndung'u mũinĩte ta rũrũ na John Ndung'u etagwo Gatheri rwĩragwo atĩ twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ Tukarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire. Ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ njiyũirwo nĩ ihoru ndona maitũ akĩrĩra. Na rĩu Ngai ũcio warĩkia kuma gĩcagi woka Nairobi. Atĩ Ngai nĩatũmire mũndũ. Ngai nĩatũmire Rugaga mũndũ. Ngai nĩatũmire mũndũ. Ngai nĩatũmire akĩmwĩra Mena thĩna. Twĩna thĩna. Na baruthi wĩna ma Ngai anagũtũmanĩra ũgakuo na ng'ong'o kuma nyũmba gwaku kũrĩa wĩingĩragia ũgakuo na ng'ong'o ũkĩingĩrio ngari. Yes. Ngai ũcio ndarĩ acenjie. Yes. Tondũ ũcio nĩwe Ngai woririe narĩ ko Ngai no ũndũmanĩre. Ruo rũrũ rwĩ magũrũ matirekũnjũra. Ruo rũrũ rwĩ mwĩrĩ. No warĩkia kũringa mũkuru wa thĩna o kũrĩa wethaga Ngai o kũrĩa wamathagia Ngai wauga ndingĩkinya kũu he kũrĩa kũngĩ wegega kuga mbajuka tu ba ba na ũkauga sugusha. Ĩno TikTok ĩyo ĩbundithĩtie nginya hunjia maũndũ maritũ mũno. Ngĩrakoria arumanĩte kũmũhunjia ndĩramũrora ndĩroria Ngai. Imagine. Kaĩ andũ matamenyaga Ngai arĩkia gũkweherera. Eke ngwĩre Ngai arĩkia gũkweherera baruthi. Mwana arĩkia kwehera ũihũragwo nĩ matũhũ. Mwana arĩkia gũthenga thĩinĩ waku. Na haha nĩho wagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndoragire mwanaĩ kana mwana nĩ kũiywo ndaiyĩirwo? Because I know myself. Sure. Nĩ njũĩ njĩra cia ũthingu. Nĩ njũĩ ũrĩa ndatĩĩte kĩgongona. Baruthi mũini wa rwĩmbo arauga atĩrĩ, nĩ ngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Akiuga nĩ akwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Nĩ ũyũ ũteithio wake waumire kĩgongona-inĩ. Nĩ ũyũ ũhonio wake waumire kĩgongona-inĩ. Nĩ ũyũ anja yake yaumire kĩgongona-inĩ. Nĩ ũyũ ũhotani wake waumire kĩgongona-inĩ. Sure. Baruthi rora bamĩrĩ yanyu ũnjĩka ti Ngai. Na rĩu nĩ ndũnganaga na baba wanyu. Mena baba ũngĩ wa mũhunjia na gũkũ. Na ũngĩ wa na gũkũ wĩtagwo Ciuma. Ũrona mũndũ ega kari-inĩ. Sure. No warora kĩhumo gũtiarĩ future, gũtiarĩ hope na gũtiarĩ goal. Kĩrĩa kĩho. Ona tiga nĩ ciana. Tiga Kana kũu matwarithie matingĩrĩ. Matingĩrĩ. By the way tiga nĩ ciana. Matingĩrĩ kĩhumo, matingĩrĩ mbere na matingĩrĩ thutha. Maririkana kwanja baba anyaugire Juja kwĩna hiti. Nake ũcio ũngĩ akiuga kwĩna squirrel. Makĩorwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa yauma 5,000. Na nĩ ndera mũndũ. Biblia yatwĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwarĩ na atumia aya nerĩ makĩgĩa twana. Yes. Ũmwe rĩ agĩkomera mwana wake akĩũraga. Haha kũrĩ acirika moragire ciana ciao. Magĩkomera ciana, magĩkomera ũtungata wa Ngai, magĩkomera ũtugi wa Ngai ũrĩa Ngai amahete. Yes. Rĩu kwĩ mũndũ wakiraga ũkauga mwathani tiga nĩwe. Tiga nĩwe Ngai, tiga nĩwe. Tiga nĩwe Ngai ingĩanao. Akarĩra, agaita maithori. Ndatĩraga kanitha rũcinĩ, ndatĩraga kanitha hwaĩ-inĩ. Sure. Agĩthiĩ wĩra no nginya angĩathire morning devotion. Akiuma wĩra hwaĩ-inĩ no nginya agere kanitha-inĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩguo. Mũini wa rwĩmbo mũrata witũ nawe wa kũrĩa kanitha ĩrĩa itũ twendete mũno augaga atĩrĩrĩ, ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru, Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ningĩkũririkana Ngai wakwa. Watigire Ngai nũ nĩ ũndũ wake? Rĩrĩa njiganĩire. Rĩrĩa njiganĩire nĩ maũndũ. Hĩndĩ ĩyo njigĩrĩirwo guoko haha, ngĩrwo cita wa ikuku wa. Rĩrĩa wĩna nginya gakari ga gũgũtwara kanitha. Oh my God. Hĩndĩ ĩyo wathiaga magũrũ na iburi. Hĩndĩ ĩyo wĩna ũhoti wa Na ndwatĩraga. Na ndwatĩraga baruthi. Ma, kĩratũ nĩ kĩmwe. Sunday best nĩ ĩmwe Ona baruthi. kĩngĩingĩrire maĩ ũgĩthiĩ na bara. Na Imagine. wathiĩ kanitha ndũngĩacokire. Waregaga kũrĩa mũgate ũtigie bĩa ya gũthiĩ kanitha. No rĩrĩa Ngai akũrathima, rĩrĩa Ngai akũhanda, woraga mwana. Hĩndĩ ĩyo mũhothi wa ũmenyagĩrĩra ũguo. Ũmũthĩ ũyũ ugaga, pasi ni fala, sibebi pesa. Mimi sibebi pesa. Mimi sitatajirisha pasi. Siwezi kusaidia mwanaume akona meno 32. Na sababu ulikuwa unasema si God. Ngai. Ndio Ngai akũhanda. Ũgĩ, mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũranjĩra mũrata waku araugire atĩ kahiũ kohiga gekaga atĩa? Gatemaga mwene. Gatemaga mwene. Kahiũ kohiga gategaga mwene. Hĩndĩ ĩyo warega kũnyua cai, ũtige gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nginya ũgatura karimũ harĩa. Ngai ũcio agĩkũrathima, Agĩkũhingũrĩra mĩrango. O hĩndĩ ĩno wataũkwo nĩ Ngai na akũrathima. Na waririkana ũrĩa weraga Ngai. Weraga Ngai atĩrĩ, haki ya Ngai Mungu, ukinibariki sitawahi kukuacha. Ukiniinua sitawahi kukuacha. Ukinishindania kwa watoto sitawahi kukuacha. Ukinipeleka majuu nitakuinua, nitakutukuza. Ukinibariki uria kina Regina David. Kwanza baba aroka agaturutira wira. Baba araturutira wira aratwira ati. Ati Regina no nginya arute gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ende kana ndende amũbundithirie akĩmwĩra wenda gũtwarana na Ngai ruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Yes. But nowadays, and I'm not here to challenge you to give. Set the life free. Life is yours. Yes. Ũrage mwana kana ũragĩrwo mwana kana ũkome kĩroho ũiyĩrwo mwana. Nĩwanyita? Nĩguo? Either ũkomere mwana ũrage, either ũnyitwo nĩ toro wa kĩroho ũtunywo mwana. Na andũ aingĩ arĩa me haha nĩ moragire ciana ciao, na okorwo ti kũraga ciana ciao makĩiywo ciana nĩ tondũ wa toro. Mũndũ wa Ngai, na nĩngwenda wĩhĩte mũcemanio ũmũthĩ, ndĩrenda ũ flashback mũtũrĩre waku. Eheria maũndũ marĩa mangĩ, eheria Dr. Ngaroia, eheria barũthi, eheria mamu wanyu, eheria pastor wanyu, eheria andũ a itũũra rĩanyu, eheria arata. Amba wĩhĩte mũcemanio ũyũ ũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ na mwana rĩ, imagine barũthi ũira ũrĩa warĩ kuo. Mwathani arogocwo, Ngai wa muoyo arokũroraga, aronogoraga nyarĩrĩ ciaku, arogũikũrũkagĩria wega, arokũmenyagĩrĩra rĩrĩa ũgũkoma na rĩrĩa ũgũcoka. Sai ni aje, ni aje buda. Vipi na wamũrutĩra ta rĩu ũmũthĩ ndutĩire mũndũ ũira. Aje, ni aje, aje. Ndamwĩra ndĩ mũhonoku nĩ ndathiĩ mbere na nĩ nĩtĩkĩtie mwathani na ngerĩgĩra acoka nĩ ngagaya mwaki wa tene muoyo wa tene na tene na nĩ ngatũra ngenete na nĩ menete mwaki wa tene na tene na ndikenda kũhĩa nĩ mwaki wa tene na tene na ngũtũria ũthingu. Ndauga ũguo anjĩra atĩrĩ, oh, ona niĩ thank you. Yani maũndũ maikarĩte atĩa? Anjũria nĩ wĩrĩgĩte kũigua Raila? Nderigwo mũndũ ũyũ rĩ. Ona tuma na Commissioner Commander Mote. Tuma niĩ na sergeant ũmwe wa tuma borithi ta igana, borithi ta atandatũ ũguo. Twarĩkia rĩ, onaguo Commander Mote anjũria atĩrĩrĩ, by the way huyo mzee amesemaje? Nimeacha ukimtolea ushuhuda, lakini amekuja ati Raila ako wapi? Ndamenya nĩ kũrĩra arorĩra ũira. Na nĩkĩo Biblia yuga aliye na mwana ako na ushuhuda. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Na nĩ ũndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai maũndũ nĩ merĩ na ndoka gũkũhe warning from today. Mũtũrĩre nĩ waku barũthi. Sure. Wĩyũrie nũ woragire mwana thĩinĩ waku. Ririkana ũrĩa wendete Ngai. Ririkana ũrĩa waceraga na Ngai. Ririkana ũrĩa ũmĩrĩtie ngoro na Ngai. Ririkana karĩko. Nĩ igana mokĩraga thaa kenda kũhoya. Rĩu marerwo mũhaoya ni mwosho moja. Uliomba. Sio lazima ushinde ukisema Ngai aiguaga mahoya. Asubuhi imetosha. Asubuhi imetosha. Ati Ngai endaga ũingĩre nyũmba yaku ya na thĩinĩ. Ngai ndaugĩte nyũmba ici tũikaraga. Augĩte ngoro yaku, ũthuthurie ngoro yaku ũgĩtwara mbere ya Ngai. Ngai augire my house will be the house of prayer for all nations. Ndaugire your house. Ngai Jesu augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo ati nyũmba ya baba rĩ nĩ nyũmba ya ihoe ihoero ya mabũrũri mothe. Akiuga ndaugire bedroom gwaku, ndaugire sitting room gwaku, ndaugire ngari-inĩ yaku. Augire in the book of Isaiah mũnabii akiuga atĩrĩrĩ, my house will be the house of prayer for all nations. Ngai akiuga nyũmba yake nĩ nyũmba ya ihoero. Na rĩu haha no twakire tuga atĩrĩrĩ, gwakinya handũ andũ matiga Ngai kĩa mwana akwa. Either ũrage mwana tondũ mũtumia wa mbere nĩ mwana oragire. Nĩ andũ igana moragĩte cioneki haha. Nĩ andũ igana moragĩte ngwatanĩro yao na Ngai. Nĩ andũ igana moragĩte njĩra ciao na Ngai. Nĩ andũ igana matiganĩte na Ngai. Nĩ andũ igana marĩraga. Warũkemia araugire atĩa? Ĩ ndwarĩ witũ na mawe ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ. Arabu kĩbungo kĩu kĩngĩugaga atĩrĩ, atĩ rĩrĩa warĩraga tumbe ti ũthingu watũmaga ũrĩre. Nĩ thĩna. Nĩ thĩna watũmaga ũrĩre. Ĩ akĩrĩ guo. Nĩguo ndĩrenda kuga. Atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ũmũthĩ ona makĩhehenjeka harĩa mbere rĩ, nĩ thĩna. My goodness. Atonge kugaga kanitha kau ge kũndũ gũtarĩ nginya security. Ĩ ngari yake ndĩngĩingĩra, yahota gũbunjwo. Ona ndũgathikĩrĩrio nĩ Pastor Mwangi. Pastor Mwangi arahoire mũcirika agĩa ngari auga atĩ ciana nĩigũkũrũra na mĩcumarĩ. Arathambĩra kanitha witũ wa FM wa kũrĩa Karen. Rĩu aranjĩria atĩrĩrĩ, mũcirika ũyũ rĩ, nĩguo ũmenye arũgama na mũcirika ũcio, mũcirika ũcio ahikania atũra Ona agũra ngari auga haria nĩ gũkorwo nĩ ciana na mũcumarĩ. Mũndũ wa Ngai. Ngoka gwekĩrwo rami. Mwathani. Ngari ro akwĩrwo ka itheru ĩkainũka ĩna ndoro nĩ rũkũngũ. No kũhete ngari ĩyo baruthi. Nĩ Ngai ũcio ndahoya kũu kwĩna rũkũngũ. Anjiguĩrĩire kũu kwĩna rũkũngũ. Niĩ ta maka no ngwĩre mũndũ wa Ngai Ngai mwathani. Rĩu Ngai akire gũkũ akarigwo ciana ici nĩ ndaciũmbire. Atĩ Ngai ũrĩa wakũrathimire kũu kwarĩ rũkũngũ, kũu kwauraga. But when God lifts you, when God usher you to another level, when God lifted you, you forget about God. Ũkĩũraga mwana. Baruthi ngwendaga kũrĩkĩrĩria na ciugo ici njĩre andũ atĩrĩrĩ, mũndũ akũragĩra mwana atĩa? Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ciana nyingĩ ti kũragwo ciũragagwo nĩ kũiywo ciagwo. Tondũ ũyũ nĩ ate kĩoneki gĩake, nĩ moranwo na Ngai. Moranwo na Ngai aingĩrwo nĩ matũhũhũ. Akuonia mahoya ti mega. Akuonia kũmathia Ngai ti wega. Akwĩra ũgũtũra we Mother Giudi. Nguo yumĩte gũkũ nginya gũkũ nĩkĩ? Wachungaji watuondokee hata wao. Gũtiraha magĩtwĩra no mami witũ arĩa matũhoyagĩra mekĩraga nguo kũ? Mũcirika ũmwe wa gwitũ kanitha-inĩ na ti njukũ rĩ, arokire na mũgongo waci na nguo. Pastor Paul aramũririe kĩũria kĩmwe. Aramũria atĩ mwarĩ wa ithe witũ ĩ, nĩ bundi watinia nguo gĩcunjĩ na gũkũ thutha ĩ, na gũkũ thĩ kana thĩna wĩkũ? No kanitha araumire. Arauga atĩ my dress, my choice. My, by the way, ũguo nĩguo augire. Te ahunjia matige kũhia andũ. Niĩ ngũkĩte gwetha Ngai ti mũhunjia. Ngai endaga ngoro. Ti ũke ũhĩnge andũ atĩ tondũ woka gwetha Ngai. Please. Ũreciria mbura tha ĩ hau thutha ndĩgũtinda ĩrorete mũgongo. Ĩgũtinda ĩroreire mũgongo. Ndĩrĩ Ngai ĩngĩigua. Ndĩrĩ Ngai ĩngĩigua Twĩ gũkũ ĩrorete thĩ na mũgongo. baruthi. Ane, men walk by Twarie sight. ma. Men walk by sight. Nĩguo njĩraga andũ a gwitũ kanitha, njĩraga praise team ya gwitũ Ona ena atĩrĩrĩ. mĩaka 70. Ũcio mũgongo ndagatigana naguo. Nĩwonire mũthuri ũrarĩ njera-inĩ citũ? Araugire atĩ ena mĩaka 90 na ohetwo. Nĩ areriraga mũno. Nĩ kĩũndũ ekire. Araugire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kairĩtu kau gatikahutio nĩ mũndũ, nĩ gakwa. Nĩguo araugire, ta thiĩ ũrore kwa Kibe. Araugire atĩrĩrĩ, ena mĩaka 90. Arauga atĩ, arorio nĩ Kibe atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩohirio? Akiuga atĩrĩ kairĩtu kau karĩ kega mũno. Akĩũrio karĩ na mĩaka igana? 16. Ĩni, ĩyo nĩyo ndĩrauga. Nĩyo. Ĩyo nĩ. Arabu gacoke kauge atĩrĩrĩ, kamũthee gaka. Atĩ ndĩrenda ndekererio, ndikahutĩrio ũcio. Kena ũiru ona ke thĩinĩ wa njera. Atĩ ndoĩ karĩ na 16. Arabu kena ũiru, mũthee ũyũ ena ũiru e thĩinĩ wa njera. Arauga ndakahutĩrio mũirĩtu ũcio, arekie kĩoho, nĩ aramũkora. Nĩwathikĩrĩria kaugire. So, ndĩrera praise team wa gwitũ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo wonaga praise team ya gwitũ mekĩraga nginya nguo haha magũrũ-inĩ. Gĩtũmi kĩrĩa mekĩraga nguo nginya harĩa magũrũ-inĩ rĩ, kĩgongona gitũ kĩ igũrũ. Arabu ĩrĩ andũ teremuka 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 teremuka. Ũkuona athuri othe mainamĩte, ũrigagwo kana nĩ rwĩmbo, mainamĩtie ngingo ũũ, tondũ men walk by sight. Nĩgetha tũkinyie athuri aya muoyo-inĩ rĩ, matirenda kũhoerwo mũno. Ũrandindĩka discipline ya kĩgongona. Discipline ya kĩgongona rĩ, ĩkĩra nguo ndaihu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus, Ngai erire Leviticus, Ngai erire Musa atĩrĩrĩ, mũtigake kĩgongona kĩna ngathĩ. Nyita kiugo gĩkĩ baruthi. Mũtigake kĩgongona kĩna ngathĩ. Kĩgongona gĩakwa gĩtikone njaga ndĩmũrage. Na mwatua gũtuma nguo rĩ, mũtume ikĩrĩte maru. Niĩ ndinera andũ, ndauga andũ a gwitũ kanitha-inĩ, niĩ ndirera andũ aya, mũndũ ekĩre ũrĩa akwenda. No kĩgongona kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, nĩguo Biblia yugĩte, mũtigake kĩgongona kĩna ngathĩ, nĩgetha kĩgongona gĩakwa gĩtikone njaga, ndakare ndĩmũrage. Kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩrahunjia rũciũ deliverance service. Mwathani Ngai agacũ. Koguo he kĩgongona kĩonire njaga cia andũ. Na kĩona njaga kĩũraga kĩ spiritually. Mwathani Ngai agacũ. Wanyita. So haha nĩho mũndũ wa Ngai agĩrĩire kũmenya. Baruthi. Tatarĩ ũkaigua mũhunjia akĩthoma ibuku rĩtarĩ ho, rĩa Grace. Tũrenda gũthoma Grace 8, andũ na arenda kũbundithia ũhoro wa Grace. Bwana asifiwe sana. Tũrenda gũthoma thĩinĩ wa Grace 8, andũ makarigwo, makeihũrĩria tondũ acirikari maihũragĩria na ihenya. Ngwĩciria arenda gũbundithia ũhoro wa Grace. Akauga hĩ, Grace 8 arauga atĩrĩrĩ, andũ mendane. Mwarĩ wa ithe witũ gũtha nguo. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũhunjia atige gũte focus. Nigetha ahote gũ concentrate thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na so haha nĩho mũndũ wa Ngai wothe agĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa areka rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũmenyereire mwana wake. Gĩtũmi twathiĩ na inyuĩ Malaysia, ta rĩu ũngĩũka gwitũ kanitha-inĩ rĩ, harĩa gate-inĩ rĩ, nĩ twandĩkaga marĩtwa ma andũ. Nĩwanyita hĩndĩ ũguo kwaiywo rĩ, he mwanake wanyitirwo we nĩ waheirwo nĩ story icio nĩ DCI wĩtagwo Muigai. Twakinya kũrĩa rĩ, mathiĩ akiuga Muigai nĩ mamũtunya thimũ, akĩũrio waiyĩrwo thimũ kũ? Niĩ nĩ mũcirika wa Kingdom Seekers Glorious. Ti tũgĩthiĩ nginya igoti-inĩ, barũthi thiĩte igoti-inĩ ngoya mbaũ. Mũndũrũme ũrĩa ndamũrora harĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ sorry pastor nĩ gũkũrehe gũkũ. Nĩ mũcirika? Ti mũcirika witũ. No augire nĩ mũcirika nginya akaheana my number. Rĩu nĩho twathire nginya jaji akiuga atĩrĩrĩ, na kuma haha ahunjia mwagĩrĩire kwandĩkaga andũ hau mũrango-inĩ, nĩgetha mũndũ akiuga uma kwanyu rĩ, kana erwo orĩra kanitha-inĩ rĩ, kana erwo oragĩrwo kanitha-inĩ rĩ, nĩ mũgũcoka thĩinĩ wa registration harĩa mũrore nũ ũrarĩ security, tuone nũ ũrarĩ kuo na nũ ũtararĩ kĩ. By the way, kanitha nĩ ĩbataire kwandĩkwo register. Akĩrĩ kĩo ũronire mũndũ akiuga, aciari amwe makauga mwanake nĩ athire Heaven's Gate, no gwathio kũrĩa gũkoneka nĩ aingĩrire na akiuma kuo ndakwĩrĩire kũ na ndorĩire kũu thĩinĩ. So ndaitwo kũrĩ igoti-inĩ rĩ, ndoya Bibilia rĩ, ndoya Bibilia ũũ nginya manje, tondũ prosecutor nĩ anjũĩ rĩ, agĩthiĩ kũnjĩra njoe Bibilia, ambia gũtheka prosecutor nginya magistrate agĩtũrora, atũrora rĩ, mwanake tumbe arĩ Mũtanzania, aiyĩte thimũ ya mũcirika wa kanitha, mũndũ wa media, na akaiya akairĩtu kangĩ ga kũu kanitha, agacoka agathiĩ akaiya nayo Kajiado nĩgetha anyitwo nĩ DCI Muigai. Anyitwo ekũrĩa thĩinĩ ũhwo rĩ, nĩ ũndũ wa kũiya kũrĩa rĩ, akauga he thimũ yake airwo kanitha-inĩ. Ngetwo igoti-inĩ, ndetwo igoti-inĩ ngeru ũũ nĩ ũmũĩ, ngauga no tũrorire register-inĩ ya kanitha. Mwanake ũcio anjĩtie akiuga niĩ pastor ũndekere, no rĩu nĩ agĩcokire agĩcokio kwa Tanzania, tondũ aiyĩte nginya kĩbandĩ kĩene akarengerera. Ũcio nĩ mũkora mũru, aiyĩte kĩbandĩ akarengerera, tiga ndaigĩte thimũ na ngaiga nyamũ ici ingĩ ciothe, nĩ angĩanjũragĩire mwana. Bwana asifiwe sana. Nĩ angĩanjũragĩire mwana. So mũndũ wothe agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, Biblia ĩkauga thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwarĩ atumia aya, kwarĩ na acirika erĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Andũ aya erĩ rĩ, ũmwe nĩ ũrĩa ũragaga mwana wake, akehia, akagana, ageka maũndũ me magigi, ageka maũndũ me ruo, ageka maũndũ matarĩ monekana, agatiga Ngai ũrĩa wa ma. Mũndũ warĩ mũhonoku, mũndũ watwaranaga na Ngai, mũndũ wamathagia Jehova, mũndũ waumanagia na Ngai thutha, mũndũ wakinyũrũkanagia na Ngai, mũndũ watwaranaga na Ngai mũtũrĩre-inĩ wake. Arĩkia gũtwarana na Ngai, o hĩndĩ ĩno Ngai oka kũmũrathima, akĩũraga kĩoneki. Oraga kĩoneki. Kĩrĩa mekaga andũ aingĩ arĩa moraga kĩoneki maiyaga kĩene. Of course. Maiyaga kĩene. Yani ũkoraga mũndũ ũcio rĩu nĩ ambi gũkobia ũrĩa ũgũtwĩraga atĩ mũndũ eriragĩria mũndũ ũrĩa na anoitĩtwo nĩ ngoma thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So mũndũ wa Ngai, menyerera. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, menyerera gakenge. Herode ndareka atĩa? Ndarakoma nginya gakenge gakonekana. Rĩiragwo atĩ menya Herode ndarakoma nginya gakenge gakoneka, nĩ ũmenyereire Jesu gakenge na Yusufu me na Maria, ta Yusufu me na Mariamu. Yusufu na Mariamu nĩ mamenyereire gakenge. So kũrĩ andũ maremirwo nĩ kũmenyera gakenge thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Matwaranaga na Ngai, maumiranĩtie ngoro na Ngai, makinyũkanagia na Ngai, metanagio na Ngai, no nĩ gwakinyire handũ magĩtiga Ngai ũrĩa wa ma, magĩtiga Ngai ũrĩa mũthingu, magĩtiga njĩra cia ũthingu, magĩtiga Ngai ũrĩa marongoragia, Ngai ũrĩa mamathagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Niĩ barũthi ngũyũ ũgĩthiĩ fasting, na nĩ ngwĩciria ndũrĩ watiga. Ona mũthuri wa maciarire kambuni yake fasting. No ndirika kuigua kĩnjĩra nĩ acokire. Ona nĩguo ngwendaga hau nĩho ngũkaga. Ndirika no menya twaragia mũno. Ona ũrĩa mũndũ aciripaga tangũ kaigua kiuga nĩ ndĩraguthũkĩte na haha ũguo. Thĩna kĩrĩa kana no atwarire mũndũ hambuda. No ngwĩciria no korwo hihi ndaragia. Nĩokĩraga. No kaigua ko nĩ anjĩrire nĩ athiĩte nĩ kuga yaciarĩirwo rĩ. Handũ ndĩakwĩra barũthi, niĩ ndũigana haha makomeire ciana ciao. Na he mũndũ tũrarĩ nake aranjĩra Nĩ arĩte Ngai agĩkahota kũrĩkia college. Nĩ egũthiĩ fasting gũcokia ngatho na nĩ arathire gũcokia ngatho. Ũcio nĩwe wa mbere kuona Ngai ekĩte na agathiĩ gũcokia ngatho. Nĩ andũ igana macokete gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ igana moĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Nona chairman witũ ona hĩndĩ no mĩririkana twĩna kũrĩa Miami anjĩria mũtungatĩri tũbundithie ũhoro wa giving tondũ ndona thĩna nĩ giving ĩtũrĩaga. No andũ hĩndĩ ĩyo Ngai amarathimire kwanja ũngĩona gĩcunjĩ gĩa 10 gĩakinya 200,000 eke tuona nĩ Ngai matu-inĩ. Hapa God you understand. Tũgakorwo na bahati. Wambagia gũ tax mbia icio nĩgetha gĩcunjĩ kĩnyihe. Ũkauga gũtirĩ nginya ũgathoma scripture Bible. Rĩu tuge ũrarĩhwo mita. Kamba kwĩra Ngai we Kenya njeherie rũni. Bataire kũrora gĩcunjĩ 10 iteheretie rũni. Kenya njeherie rũni. Kenya ndĩhe nyũmba. Kenya ndĩhe nyũmba. Reke ndĩhe njingĩrie stoko. Reke njĩke ũũ Ngai nĩ akũ understand. No ndũrĩ wera Kenya Power nĩ kũ understand. Ndũrĩ wera tenant kĩrĩa andũ makũ understand. But you normally tell God. Angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ Ngai wakũrathimire, angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ Ngai wakwambararirie, ndũtanoraga mwana thikĩrĩria. Tondũ nũ woragire mwana, mũtumia ũyũ agĩkomera mwana wake. Ũyũ kũrĩ andũ moragaga cioneki ciao. Andũ aingĩ nĩo moragĩte cioneki ciao. Tondũ nĩ matigire kũmenya njĩra ĩrĩa mageragĩra. Tondũ nĩ matigire kũgeragĩra njĩra cia ũthingu. Tondũ nĩ matigire kũmenya kũgeragĩra njĩra iria Ngai witũ endaga tũcigere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. And this is my prayer today. Ngai witũ arotũma ũhote kũgĩa na kwĩmenya na gwĩtaũkwo atĩ nĩ niĩ ndoragire mwana kana nĩ mwana ndoragĩirwo. Ũyũ wa kerĩ nĩ mwana wa irũ. Rĩu nĩ wagĩrĩire kũmenya mwana no waragire mwana na no waire mwana. The fear warĩ nayo ya kĩgongona. Barũthi tene tũtioragaga ndungata cia Ngai. Yauga touch not the anointed. Wega wa Ngai Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ndagũkũria rĩu no yugaga mũndũ mwaganu ndagathiĩ atarĩ kĩ? Ndakairĩria atarĩ mũherithie. Mũndũ mwaganu ndakairĩria atarĩ mũherithie. So ũtanoraga kĩoneki gĩaku mũndũ wa Ngai menyerera. Na angĩkorwo kĩoneki gĩaku kĩho ndũgakome toro ta ũrĩa ũkometwo nĩ thĩna. Tondũ kĩoneki kĩu kĩaiywo no gũkire Sulaimani, Ngai no okire. Unless God, tondũ mũndũ ũyũ arenda kĩoneki gĩaku kĩũragwo. Mũtumia ũyũ ũngĩ augire atĩrĩ ngĩrĩkia, augire kana gaka kanyitwo gatũranio maigana? Merĩ. Gatũranio merĩ. Ũcio nĩ ũrĩa wakuithirie. Ũyũ nĩ ũrĩa wakuithirie mwana akĩiya wene. Ũyũ mwene mwana arauga atĩrĩrĩ nĩ agĩikare naguo ĩ atigane na niĩ. No ũyũ arauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ akue ta wakwa. Rĩu nĩ andũ aigana marenda ũkue ta ũrĩa makuire kĩroho. Nĩ aigana marenda ũthire ũrĩa wathirire kĩroho. Ona nĩ aigana meha makuithĩtio. Oh my God. Kĩroho. Makuire kĩroho tene. Na thikũ ici marakuithio nginya nĩ ahunjia. Thaa ici marakuithio kwanja gũkũ nginya naiguire mũhunjia ũngĩ ũramataũragĩra kĩroto atĩ wona nyenje nĩ kĩrathimo. Na ũĩ nginya nyenje gwaku nĩ thithi. Nĩ kĩ andũ a Ngai? Ndutigane na maũndũ maya. Ndutigane na maũndũ maya ũrathikĩrĩria social media. Mũrĩrwo kwĩna nginya mbĩa cia irathimo. Ĩ ũkwĩrwo nginya na nyenje na njagathi cia irathimo. Atĩ ũrĩa njagathi ikaraga nyũmba-inĩ noguo irathimo. We cannot compare with this in the mighty name of Jesus. Amen. And this is my prayer today that we may no woragire mwana, no woragire kĩoneki gĩaku, ngwatanĩro yaku na Ngai, ũrĩa mwatwaranaga na Ngai, ũrĩa mumĩranĩtie na Ngai, ũrĩa wehingaga, ũrĩa wahoyaga, ũrĩa werutagĩra, ũrĩa wamathagia Ngai, ũrĩa watwaranaga na njĩra cia ũthingu, ũrĩa mũhunjia wahunjagia na kĩrĩro na kĩgi, ũrĩa mũhunjia warĩ na mũrigo wa wĩra wa Ngai, ũrĩa warĩragĩra kĩgongona, aini ũrĩa twetigĩrĩte kĩgongona, andũ a Ngai ũrĩa twetigĩrĩte kĩgongona, andũ arĩa twatũrĩte twetigĩrĩte nginya gũthaka na kĩgongona, na arĩkorwo Ngai no acokie ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ nĩ moragĩirwo ciana, moragĩte ciana ciao, na aingĩ makaiyĩrwo ciana ciao, na arĩa mamaiyire marenda kĩoneki kĩu kĩũragwo gĩtinanio maita merĩ, gĩtanoragwo. Coka thĩinĩ wa magomano-inĩ ma njĩra, ũrĩa woĩ Ngai, ũrĩa watwaranaga na Ngai, ũrĩa umarĩtie ngoro na Ngai, nake Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ agũkuonekanĩra na nĩ akũrũgama nawe na nĩ agũtongoria mũtũrĩre waku. Reke tũhoe ngĩtĩkĩria Ngai nĩ akũrũgama nawe. Mũthamaki wa riri nĩ twagũtĩa, mũthamaki wa riri nĩ twakwambararia, we ũiyũrĩte tha Jehova gatũrũme ka ũthingu. Ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩkauga Mwathani wĩhumbĩte nguo iyũrĩte thakame kũndũ guothe, Na mũini wa ũcio akiuga ndagũthaitha ndũkae kwĩhia thĩ, nĩ tũranĩtwo nawe ahunjie Ngai na icirika na andũ through the social media, through makanitha, through mĩtũrĩre yao na maũndũ marĩa mareka. Aingĩ nĩ arĩa makomeire cioneki ciao, aingĩ nĩ arĩa moragĩire cioneki ciao, aingĩ nĩ arĩa moragire ngwatanĩro yaku nawe, aingĩ nĩ arĩa maumire njĩra-inĩ ciaku mũthamaki, aingĩ nĩ arĩa magũtirikire mwathani, aingĩ nĩ arĩa mamenyerire mehia, aingĩ nĩ arĩa mamenyerire wĩra waku Ngai. No nĩ ndagũthaitha Jehova, yomazekari bakanda baganda yekerebena mayata bakanda baganda shata bakanda baganda rababoze yekerebena mayata baganda yekerebena mayata baganda yekerebena mazokari baboze o shata baganda rima. Ndagũthaitha Jehova, igwathane tondũ wa bũrũri witũ, igwathane tondũ wa ndungata ciaku, igwathane tondũ wa ciana ciaku mwathani. Aya moragire ciana ciao, aya makomeire ciana ciao igĩkua, aya matiganire nawe Ngai. You may have mercy today, O Lord. You may have mercy upon our life. You may forgive our iniquity. You may forgive our transgression. You may forgive our sin, O Lord, because you are merciful, because you are so caring. In the mighty name of Jesus. Oh, shata baganda baganda yekerebena mayata baganda. Oh, shata baganda ba ageria mwathani nĩ oingĩ arĩa mwathani makomire toro, ũkiuga mwathani matigakometa toro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩ ĩno. Aingĩ nĩ twakomire mahoya, aingĩ tũgĩkoma gũkũmathia, aingĩ tũgĩkoma gũgũtungata, na rĩrĩa twakomire arĩa moragire ciana ciao makĩiya ciana citũ mwathani. Rĩu mazekariba rĩu mayanda baganda, rĩu tũtihoyaga, rĩu tũtitungataga, rĩu tũtikũmathagia Jehova. Nĩ tuomire nyũmba-inĩ ciaku, nĩ twatigire njĩra cia ũthingu. Have mercy, Lord. Have mercy, everlasting Father. Have mercy, King of glory. O mazekariba boze, tũteithie kũmenya Jehova kana nĩ ithuĩ twakomeire ciana, kana ciana citũ nĩ kũiywo ciairwo, nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe ĩthire mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu lamayata baganda. Mũini wa rwĩmbo akiuga menya Herode ndarakoma nginya gakenge gakoneka. Oi mwathani ndagũthaitha, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire, hingũra maitho nyone, hingũra matũ njigue, ningĩ ũcoke ũnjĩkĩre mbuguĩro ndaũkĩrwo nĩ ũnene waku Jehova. Nĩ twagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũtũkinyĩrie tha ciaku. Lord of mercy, have mercy upon the body of Christ, have mercy upon the saint, O God. O mazekerebena maganda. Daudi akĩaria thĩinĩ wa thaburi akiuga nĩ njũĩ Ngai nĩwe ũkarĩhanĩria na nĩwe ũkarĩha mũndũ ũtungata wothe arutaga Jehova. Nĩ ndagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩrauga thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ gũkena nĩ arĩa makuĩte thĩinĩ wa mwathani, nake roho akuga ĩ nĩguo makahurũkia mawĩra maritũ marĩa matũire matungataga gũkũ thĩ. Mwathani tũhe ũtaũku wa kũmenya mwathani nĩ kĩĩ gĩgatũtetera mbere ya ũthiũ waku Jehova rĩrĩa ũkaguũranĩrio na ũnene waku. O mazekariba, aingĩ tũgakinya mbere yaku ta ũrĩa atumia makinyire mbere ya mũthamaki. Mwathani ũmwe akiuga mwana wake nĩ mũiye, nake ũyũ ũngĩ akiuga mwana wake nĩ ũcio muoyo, agĩcoka akiuga mwana ũcio etũranio. Mwathani nĩ twagũthaitha, nĩ twarega gũgathiĩ Johanamu nĩ tondũ wa andũ arĩa matuire matua ma kwaga kũrũmĩrĩra ũthingu, ma kwaga kũrũmĩrĩra ũhoro wa ma. Nĩ twakũnyihĩria Jehova. You may have mercy, O Lord. You may have mercy, O my Father. Kũrĩa twamenyerire kĩgongona igua tha, kũrĩa twamenyerire ndungata ciaku igua tha, kũrĩa twamenyerire ũtungata tũiguĩre tha, na nĩgetha wega waku Jehova ũtwarane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Gatũrũme ka ũthingu rĩrĩa waumagaranirie Jehova na ndungata yaku Jakubu, o hĩndĩ wĩiyĩte ũrigithathi wa mũrũ wa nyina akĩgĩa mwĩhĩtwa nawe rĩrĩa akinyire Panueli mwathani, ũkĩkwĩra ũngĩkamũtongoria no mũcokie na thayũ, nĩ agacoka hau Jehova akwambararĩrie kĩgongona. Acoka ndaigana kũgerera kuo, agĩthiĩ na agĩtherema na akĩgacĩra na agĩikara bũrũri wao. Ũkiumĩrĩra ũtukũ Jehova ũkĩmwĩra nĩ ihinda acoke harĩa mwagĩire kĩrĩkanĩro nawe. Ndahoera andũ aya aku Jehova mateithie gũcoka harĩa magĩire kĩrĩkanĩro nawe, harĩa makũmathagia, harĩa magũcakayagĩra Ngai, harĩa makũrĩragĩra na kĩgi, harĩa magũkayagĩra. Oi mwathani ũmonekanĩre. Nĩ njũĩ ũndũ ũmwe ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ainire akiuga mwathani nĩ njũĩ Ndũkandiga ona ndũkũmatiga mwathani, na ũngĩkona ũru ũkamahitha mwathani. Nĩ ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũngĩkona ũru ũkahitha mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũthingu, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Well, thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ tondũ no ũthiĩte na mbere na gũtwĩrorera o hĩndĩ ĩyo ikereka rĩa mbere rĩakorwo rĩainĩkĩrĩra. Ngũkũhe namba nĩgetha ũrute offering yaku, na nĩyo 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku. Thengiũ mũno Esther Njeri Mũturi na Rose Waithaka, kina Sifira Blessing, kina Phyllis Njeri, thengio Sarah Wangari, Pastor Beth Kefas, Lucy Ngugi, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mo, Rosa Wambui wa Inaina, Lucy Ngugi na mũndũ ũgwĩtwo Blessed Charles, kina Mary Ndung'u, asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwĩrora. Kate Matindi na Waceke na kina Blessed Lucy, asanteni sana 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Rĩu ndĩrenda gũkũingĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na okay, okay, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Rose Waithaka. Karibu sana any day any minute. Ĩ karibu gũkũ gwitũ. Twĩna Rose Waithaka kũrĩa South Africa. Oh, South Africa. Yeah. Nĩ kũrĩ andũ aitũ a kũrĩa Kenya na kũrĩa South Africa. Ĩ koguo no wega magethane mamenyane kũu. Njamba ĩ kũu ya kũrĩa gwitũ Kenya. Actually nĩ erĩ. Ĩ. Kũrĩa kanda bibianga no kuo gũtarĩ mũndũ South Africa. Karibu sana CEO. Thank you muno Baruthi. Yes. Na mutungatĩri Ngaruiya. Ĩĩ. Ndĩ mwega ndĩ na thayũ. Ngeithie mũrori wa Baruthi wa Thayũ TV harĩa hothe arĩ. Nĩguo. Njĩtagwo Maina wa Maryland. Yes. Ndĩ mwega ndĩ na ũhoreri mũingĩ mũno na ndĩ na thayũ. All right. Very good. Ndigiria getha kamaiki karĩa ka haha. Kũnjũragia geku. Ndarona twĩ studio C ũmũthĩ. Ũgacarĩtie kũrigagwo atĩrĩ, kaĩ mũrenda njarie atĩa andũ a Ngai? Ũmũthĩ ndĩrona kwĩna mabadiliko. Na mũtungatĩri nĩ ngenaga ngĩona ciana iria ndĩrereire cigĩ progress. Wow. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũka studio na nguona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, Nĩ ũrona matunda ma nĩ wĩra njiguaga waku. wega. Tondũ rĩa mbere biũ tũgĩthiĩ kũndũ gwetagwo Kisanjuan, twathiaga na thimũ. Twathiaga na thimũ. Rĩu njũkĩte ngakora maũndũ maya ũguo kũhana rĩ, ngakĩona Ngai nĩ arutĩte wĩra. Tondũ reke ngwĩre, ũngĩkorwo harĩa warĩ mĩaka ĩtano mĩthiru, no hore nginya ũmũthĩ ũyũ, coka magomano-inĩ ma njĩra. Tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkorwo nĩ ũrakũrũka harĩa ũrarĩ, ũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ nĩ kũringana twambĩrĩirie harĩa na ngĩmũticĩra na maiki ĩngĩ ndekĩrĩte nginya bana. Arika kabana keho gekĩra o maiki-inĩ ka blue. Tiguo rĩu? Ĩĩ. Koguo ndĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ ndona mũtũrĩre waku. Nĩguo. Yes. That's good. Ona mũtungatĩri ũyũ ingĩmũmenya onawe kanitha yake rĩ, ndĩhana ũrĩa ĩhana ũmũthĩ ũyũ. Yes. Ũririkana hĩndĩ twĩ harĩa mbere tũgĩetha itĩ, itĩ cigana, ndikana itĩ 300 twagũrire mũthenya ũcio. Twĩ online. Twahunjĩirie kũu actually. Hĩndĩ ĩrĩa twatĩrie gũthiĩ Boston. Boston. Tũgĩũka hau. Na hĩndĩ twathinĩire mũno kũu. Kwa gĩtabani. Ĩ tondũ ma Ngai. Nĩ twathinĩire nginya tũkĩona tũkũgũra. Twacaire handũ hau mũno. Twacaire kũndũ kũu mũno. Ĩĩ. Twacaire mũno mũthenya ũcio. Ndĩrona nĩ wĩhoke mwathani nĩwe ũkoragwo e mwaria wa gwitũ kanitha-inĩ. Mũririkane mweri 7 nĩmũkaribisha officially mathoma marũa nĩmo magũgĩũka mweri 7 December. Officially we have the big fund drive ya kũgũra mbathi ya kanitha. Yeah. Na ndatigire twarĩkanĩra twaranĩrie. Ndarĩ njaririe kuma hĩndĩ ĩyo. Gũkũnyitia. Wĩhoke mwathani Seattle. Niĩ ndionete missed call yake ona ĩmwe na ndionete message yake ona ĩmwe. Ĩĩ. Ona njĩtagia nginya namba ya chairman. Ona ndabataire gũgwĩtia tũkĩheana haha. Yeah. Hoke mwathani. Kũu nginya mwena Tabitha wa Cuma rĩ. Ta mũtakĩrĩ ageni a gĩtĩo. Officially nĩgetha mũtikanauge ndiakĩmwĩtire nĩkĩo ndanĩrĩra mĩtambo-inĩ. Barigici kwĩ mũthenya. CEO wa Maryland tondũ ugaga ndetagwo na Barothi na mũndũ wĩtagwo Tabitha wa Cuma na Gladys Maina na acio othe na Grace Waithaka acio othe. They are guest of honor mweri 7 December. Haya. Yeah. No rĩu mũtungatĩri rĩ tondũ wagĩtwĩtĩra mĩtambo-inĩ rĩ nĩ wagĩtũnyita obu ngari mũrĩa mbaga gwĩta andũ vestry. Kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ andũ arĩa athuri atatũ arĩa agũrũki matwarire mũrwaru rĩ matietire Jesu vestry no maturubarĩ mamomorire magĩikũrũkia mũrwaru wao igongona rĩgĩthiaga na mbere. Yabatara arata ta acio atatũ agũrũki matendaga kũrora mũingĩ kana kĩ. Haya. Good. Mr. Waina, karibu sana. Thank you so much. Kũrĩa Maryland no mũratwenderia mĩgũnda. Maryland ndũrĩ kambuni ya Ngai. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa irĩ kambuni ingĩ cirayumbayumba ũguo makiugaga gũtihana gũtikaire anga nĩ ũthũkĩtie economy ithuĩ tũgeraga igũrũ rĩa maĩ. Kũrĩa angĩ matagerera rĩ kũu nĩkuo tweragĩra. Yes. Tondũ ithuĩ tugaga kambuni ya Maryland nĩ ya Ngai ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aruti a wĩra no Ngai gũkorwo atwĩhokeire kambuni ĩyo. Nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe mara happen Yes. ithuĩ tũkoragwo twĩhokete Ngai. Rĩu tũmwĩraga wenda gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Yes. Ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra no kũrĩa tũkwĩra tũcokie mĩrango ithuĩ twĩthiĩre. Wĩra nĩ waku ũyũ. Rĩu nake ndangĩtĩkĩra wĩra wake ũgĩthiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩguo. Tũgacokeria Ngai ngatho. Yes. Maryland nĩ njega. Tũthiĩte wega Ngai nĩatũrathimĩte twĩna thayũ. Customer aitũ no maroka no maragũra arĩa mena mathirĩ no mararĩha. Yes. Na nginya kũrĩa tũrendia no maroka no maragũra. Tũgakorwo na gĩtũmi kĩega mũno gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ arĩa angĩ magĩteta Yes. ithuĩ tũraina rwĩmbo rwa ũgoci. Arĩa angĩ makiuga kũhana kũhana Yes. ithuĩ tũrauga tuonete guoko kwa Ngai. Nĩguo. Yes. Ti guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Last week twarĩ kũrĩa Hurlingham. Yes. No ĩno wega tũgakĩmacokeria ngatho tondũ tũkĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo wega. Ĩĩ nĩguo. Twarĩ kũrĩa Hurlingham na tũgĩgĩkorwo na ihinda rĩega rĩa Investors Day na tũgĩkĩgĩa na ihinda rĩega we. Na andũ magĩcokia mũno kũu. Ĩĩ. Andũ magĩcokia mũno kũu atĩ narĩ korwo nĩ ndoĩ narĩ korwo nĩ ndamenyete kwahanaga ũũ ĩĩ ngũre cigana ũna Nĩguo. no gagĩkorwo kahinda kau gakĩrĩ kahĩtũku Ĩĩ. kĩrĩa mũndũ agũrĩte nĩkĩo aiganĩire nakĩo hĩndĩ ĩyo. Yes. Yes. Na no wega andũ mamenye atĩ kĩndũ kĩahĩtũka gĩathiĩ nĩ gĩathiĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ona kangĩhuhwo ũmũthĩ kahuhwo ũguo gatũ karumbeta Okay. ũtararĩ mũhonoku ndangĩambia kuga wũi nĩ wĩ hakuhĩ ahoere gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Koguo rĩ ĩĩ waigua ka project nĩ twanĩrĩra na twathiĩ nginya ho na twagaitĩrĩria maguta na twaiga hĩka hĩka gathira ona ũke wone kararĩ kega atĩa na hatirĩ gatigarĩte ndũngĩteithĩka. Mũthenya tũgathiĩ kũrĩa mwena wa Maripani Barothi rĩ Ĩĩ. kwĩna andũ aingĩ mũno makerira na nĩ makarĩa nginya magego Ĩĩ. na nĩ makauga narĩ korwo nĩ ndoĩ korwo ndamenyete. Ĩĩ. Na amwe ona mambĩtie kwĩrira ona tũtarĩ tũrarĩkia. Ĩĩ. Ĩĩ arata meho a mũtungatĩri rĩ rĩrĩa mũgũnda ũrĩ wathira wothe rĩ makauga no nyone haha bara-inĩ hothe. Rĩu ũkarigwo atĩ nyarĩa magũrĩte gũtunya ĩ kana gũthĩ na tũkĩanĩrĩra no arĩo marĩ o kuo no maiguaga. Koguo tũgĩthiĩ Maripwani kwĩna andũ makarora mauge narĩ korwo nĩ ndamenyete ũũ nĩguo kũhana. Ĩĩ. Tondũ maũndũ marĩa makona kũu nĩ makamagegia mũno na nĩ magatũma merire mũno kĩrĩa gĩatũmire mũndũ akoya mburoti ĩmwe kana mburoti igĩrĩ. Ĩĩ. Yes. Very good. Rĩu no wega ngiuge arĩa othe mokire kũrĩa Hurlingham, asanteni sana. Mũndũ wegwatĩire title deed, God bless you so much. Na maybe before tũmahutĩire cia kũrĩa Malipwani, tũrakoretwo tũima kũmahe title cia kũrĩa Shilo Gardens, Yes. kũrĩa mwana wa Juja. Rĩu nĩ tũramaheire cia na nĩ twamaheire cia Masinga Arcade. Rĩu tũracoka tũramahe cia Hurlingham, tũratigia cia Naivasha na kũrĩa Diani. Jopa. Yes. Jopa Diani, and of course rĩu kũrĩa tũroimĩte nĩgetha tũthiĩ Malipwani kũrĩa mwena wa Miracle Gardens. Tũtirĩ na mathirĩ maingĩ aca mataito abana no ngĩtuĩrio na icio nĩ njũĩ communication desk ya Maryland no ĩrathiĩ na mbere na ku update ci percentage ĩrĩkũ. Very soon Nĩ kuga twahota gwĩka atĩ koguo mũndũ wĩna gathirĩ gake ka project icio tũrĩkĩtie kũheana title deed gwĩciria no kũrĩkia nĩgetha akĩoya title kũrĩa wabici ona ici ingĩ angĩkorwo wĩna gathirĩ rĩkia tondũ nĩ njũĩ ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩcianĩrĩra na nĩ njũĩ hihi twahota gũkambia probably na Naivasha kana Jopa Diani harĩa hegũkorwo harĩkĩrĩire koguo no wega gũkũiga mũtaratara-inĩ nĩgetha wĩbange hau ithe ti hega. Good. No agĩthiĩ na mũrata witũ wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka wĩtagwo Lucy. Lucy. Anjĩra ngeithie nginya mũtungatĩri. Okay. Lucy nĩ tũkonaga Friday. Nĩ ciakinya no nĩ ngoka Friday. Haya. Nĩo mangeithi icio rĩu. Wa mũciĩ geithĩka wĩ harĩa ũrĩ ndanyita ngeithi ciaku. Na kambuni ya Maryland nĩ ĩgũtambũrĩte mũno na barothi wa Thayo Studio. Ĩĩ. Nĩ tũmenyaga ũcio nyũmwe arĩa manyitagĩra kambuni ya Maryland. He's our great great friend. Yes. And an investor. Na ndiũĩ nĩkĩ wiki ĩno ya customer service week ndiĩ ndĩra receive message ĩno ĩmwe ya kuma gwa barothi wa Thayo TV. Ona ndiĩ ndĩra receive ya kuma kũrĩ Kingdom Seekers. No ya Maryland nĩ ũreceivĩte. Yoka mathaa mangĩ. Ti atĩ yakinya tene. No, No mũthenya wa Wednesday. the question is nĩ ũreceivĩte? Atĩrĩrĩ. You are ona. You are ona. Nĩ ũreceivĩte? Nĩ receive-ĩte. Thank you. Thank you. Proceed. Gũtiramakania time. Proceed. Kana mũthenya. Ona mũtungatĩri nĩ areceivĩte message ya Maryland. Ya Happy Customer Service Week. No cianyu ndirĩ ndĩraciona. No nĩ tũrahope atĩ tondũ kambuni icio Ũngĩkinya rĩu ũrame receive no anga we wike hihi ũrĩa ũtũmire ona ndatire agĩtũmĩra ma CEO. Tondũ nginya nĩ ngwĩkĩte kĩndũ gĩtagwo reminder rũcinĩ. Tũkwaria ũhoro ũcio tũcoke tũbutithie andũ wĩra marĩ mũrigĩrĩrio gũtũmba. Most likely tondũ rĩrĩ in fact thĩinĩ wa kambuni ciakwa ciothe gũtirĩ handũ itanaririkanania rũcinĩ ũmũthĩ nĩ customer service week gwĩkwo ũtamũkĩire no anga atũmi monire matihota gũtia magĩtũmĩra ma CEO. Okay, reke tu assume nĩ matũmire no matigũtũmagĩra ma CEO na hunjia. Most likely. Haya, hau nĩ hega, hau nĩ twauma. No no nĩ wega maigue ma CEO macio nĩ customer aitũ. Nĩo customer iria nene citũ koguo nĩ wega makĩmenye ũhoro ũcio. Rĩu rĩ tũingĩre kũrĩa mwena wa Mali Pwani. Mali Pwani barothi rĩ twĩrĩgĩte kũu mũthenya wa Friday. Yes. Na mũthenya wa Friday rĩ hena ofa twaheanire. Yes. Na twaheanire ofa ya andũ atatũ peke yake. Atatũ tu. Tũkiuga ũrĩa ũkũgũra mburoti ithatũ kuma hĩndĩ ĩyo ngwĩciria twaheanĩte kahinda kau ũguo tũkiuma mĩtambo-inĩ mburoti ithatũ rĩ nĩ aheagwo discount ya 60,000. Yes. Waigĩra aheagwo ya 40 na ĩmwe aheagwo 20. Na ofa ĩyo yathirire instant. Ĩyo yathirire instant. Yathirire instant. Na ngacokeria igatho tondũ andũ aitũ nĩ mendaga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũramapromote na kaũndũ ke ona korwo no kaũndũ kanini rĩ twamapromote nĩ makenaga mũno. Na actually warĩ mũthenya wa kũ-appreciate atumia. Na warĩ mũthenya wa kũ-appreciate atumia. Na by the way ũrĩa ũrathire na wa discount ya mburoti mũno ũyũ ũrarĩ mũndũrũme aya angĩ mararĩ atumia. Na arũme nĩ mareyũkĩrĩria ngwĩciria nĩ matwamacharĩnjire mũno. Nĩ mareyũkĩrĩria by the way wega mũno ngwĩciria twamacharĩnjire na nĩ tũĩ arũme nĩ megũthiĩ na mbere na kũ-invest tondũ tũtikwenda thutha mũtheri athuri magakoragwo atĩ nĩo me hatĩka-inĩ atumia nĩo mokĩrĩte rĩu. Tũkwenda athuri magakorwo ma maintain status ĩrĩa yao nĩo the head. Na ndũngĩtuĩka the head ũtarĩ kanyamũ. Oh yes, that's true. Ndũngĩtuĩka the head atĩ nĩwe atĩ nĩwe kusema na ndũrĩ kanyamũ. Nĩ ũrĩkoraga rĩmwe nĩ ũraigua ũgĩcoka thĩ kidogo. Na nĩ gĩcagi ũguo maita maingĩ nĩ wakoraga kũhana ũguo wakwa the head ndarĩ kĩndũ atĩ ũkorage mũtumia waku nĩ akũrire nĩ ũrathiĩ na V8 we nawe nĩ ũkũrire atĩ arakwĩra ũgũre arakũgũrĩra nduthi na akũgũrĩra helmet ya kumagĩra nayo kambi. No athuri no nginya tũkĩre. Athuri no nginya tũkĩre. Atĩ nyamũ icio nĩ irarũnda andũ. Rĩu mũno ũtuĩke atĩ mũthuri wĩna mĩaka 60 nayo nĩyo wagũrĩrwo. Rĩu ũcio nĩ red card arakũhe indirect. Wewe thiaga ĩ. Ithuĩ tũthiĩ na ihenya. Mĩaka ĩyo na rũhuho rũu rĩ ũcio nĩ red card arakũhe. Rĩu athuri nao nĩ mebundithie kũ invest. Nĩguo. Rĩu andũ a Ngai nĩ wega tuge atĩrĩrĩ. Mali Pwani ti project ya kawaida. Ti project ta iria ingĩ atĩ ũngĩ assume uge abarothi nĩ ngũrĩte mburoti nyingĩ ndirona ta nguoya Mali Pwani. Hapana, ĩno nĩ project ĩrabatara mũndũ ambe eke mathabu make wega tondũ investor wothe wĩciragia ũhoro wĩgiĩ investment can never assume such a project. Wa mbere project ĩkomeire highway kana ĩ Tanzania ũngĩkĩigwo nĩ tuoneire project ĩkomeire rami It doesn't matter kana ĩ Garissa kana ĩ Turkana, bata nĩ atĩ ĩkomeire rami. By the way, kĩndũ gĩothe gĩkomeire, ona Thika Road ĩno ndĩarĩ njake na yarĩ rami-inĩ. Ĩ koguo kũrĩ o andũ, he mũtumia tũragia nake mũrata witũ na pastor, ndiarigana etagwo atĩa, watũreheire iratũ citarĩ ciathira nginya ũmũthĩ ũyũ. Ciathira nginya ũmũthĩ. Ĩ agĩtwĩra agũrĩte harĩa Kahawa Wendani 200,000. Ũmũthĩ ũyũ harenda mirioni 40 to 60 million. Rĩu ona kĩu tikĩo kĩarĩ interesting. Kĩrĩu kĩrĩa interesting gĩtwĩra nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Thika Road mwatagĩrĩra gakari kamwe. Atĩ kangĩagũtigire rĩu nĩ ũgũikaranga hau ũngĩkona kangĩ karahĩtũka. Rĩu ũreciria hĩndĩ ĩyo barĩa yahanaga atĩa? Ndĩahanaga kamũhutĩti. Ĩyo ũrona Thika Road ĩyo. Thaa ici tũraria from 200,000 to 40 to 60 million. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ tũrendia kĩndũ gĩkomeire rami na kĩ ndagĩka ĩmwe kuma shopping center kana taũni ya Maraba, ndagĩka igĩrĩ kuma Hell's Kitchen kũndũ gũtũraga thũgũ. Nĩ ndĩramakire mũno tondũ ndĩrekiri kũ realize Hell's Kitchen ndĩrĩ season. Kũndũ kũu gũthiagwo kuma January nginya December. Ĩ atarii moka no nginya magererio Hell's Kitchen. That means handũ hau hatũraga busy on a daily basis. Rĩu tondũ mũgũnda ũkĩrĩ rami-inĩ rĩ, na nĩtwaiga nĩ ndagĩka ĩmwe kuma shopping center ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ, nĩ ndagĩka igĩrĩ kuma Hell's Kitchen rĩ, athũngũ matũraga njĩra ĩno rĩ, mũgũnda ũyũ part ĩrĩa nene ĩrĩa ĩkomeire rami rĩ, fanya hesabu yako. Baruthi. Yes. Tareke njarĩrie andũ aya ũhoro wa investment nĩgetha mathikĩrĩrie wega. Tondũ niĩ ndarora ũhoro wa investment na mũno mũno ya mũgũnda rĩ. Yes. Ngwĩciria nĩ ĩrabatara Ngai agũtongorie mũno. Nĩguo. Na akũhe wega wake. Na akũhe ũkirĩrĩria. Yes. Tondũ niĩ ũrĩa ndĩkĩtie nĩ kũmenya nĩ atĩ investment ya mũgũnda ti ya mũndũ o hivi hivi. Aca. For example, ingĩgeria investment ya mũgũnda rĩ, wĩ class 2 ũngĩrwo nĩ ũgatuĩka mũthuri, ũgĩe na mũtumia na ciana, na nĩ ũgakorwo na wĩra waku na nĩ ũkagũra ngari nene na ũgĩe na mũciĩ waku rĩ, ilikuwa inakaa ndoto. Ona warigwo atĩrĩrĩ, atĩ mami aranjĩra atĩ nĩ ngauma gũkũ rĩu niĩ thiĩ ngaikara ndĩ wiki, niĩ ndĩikarire ndĩ wiki rĩu, nduonaga ũndũ ũcio to ũngĩ happen. Ona ũgĩthoma ũhoro wa nuclear family na extended rĩ, Yes. ciahanaga tarĩ ng'ano. Ciakoragwo ciĩ ng'ano by the way. Ũngĩtara mĩaka ĩrĩa kuma rĩrĩa waumire thukuru mũtungatĩri ũmũthĩ ũyũ, mĩaka ĩrĩa waumire tuseme class 8 nginya ũmũthĩ ũyũ, no korwo tũraria ũhoro wa karibu mĩaka 30. Ũngĩumire form 4 hĩndĩ ĩyo mbeca iria warĩ nacio ũthiĩ ũgũre mburoti ya 10,000 ũmũthĩ ũyũ, ũngĩrĩ among andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Ona Kenya. ũkĩgeria itakinyĩtie 30 bae ngakorwo ndĩ abatha ũbũ. Nĩkĩaregire. Ĩyo nĩyo mbĩrũ ĩrĩa ĩrarĩa rĩu. By the way, for your information, mbĩrũ 4 nĩyo ĩrarĩa rĩu. Rĩu rĩ, wakora atĩrĩrĩ, ũhoro wa investment niĩ nyonaga tarĩ ũndũ ũkoragwo ũhithĩtwo andũ, ũguragĩrio, Ngai nĩwe ũguragĩria andũ. Tondũ mũndũ ũgũtuĩka nĩ ekũgũra mburoti, amĩige na eterere, atĩ akamĩendagia after 10, 20 years, mũndũ ũcio Ngai nĩamwendete mũno. Tondũ roho ũcio nginya wa gweterera, ti andũ aingĩ makoragwo naguo. For example, a good friend of mine wĩtagwo wĩho, ũngĩ wĩna ngiri yake ndũngĩrara wĩnayo. Tondũ no nginya ũmũnengere. Nĩndamuona. No akũhũre miss call ta 15. Harĩa ũrĩa oera, akwĩre, ũratũma thaa cigana? He mũndũ ngwĩte ndĩramũikĩrie thaa 10. Na nĩoĩ ũhoro ũcio. Na nĩndĩmwĩraga ũhoro ũcio nĩaũĩ wega mũno. Ndĩmwĩraga wega mũno, akahoya Ngai akamũheaga roho wa gweterera. Nĩ tondũ wenda korwo na ngoro ya gweterera. Oĩ hau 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 hau. Oĩ nĩ hau hau. No nĩ ũrakora he mũndũ ũngĩgũra mũgũnda na agatigana naguo na akariganĩrwo na agathiĩ na ũhoro ũcio ũgathira. No mũthenya ũmwe wa mũthenya ũmwe rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgacoka ũmume na thutha na nĩ agakena. On Monday, nĩ ndathire kũndũ kũrĩa gwĩtagwo ũgĩthiĩ na Nyanyuki. Na Rumoro. Na Rumoro. Na Chaka. Nĩ ndathire na Rumoro. Na ndathiĩte kuona mũgũnda warĩ hau warĩ wa 100 acres. Na mũgũnda ũcio wa 100 acres rĩ, nĩ ndendaga mũno gũthiĩ kuona tondũ nĩ ndetĩirwo mũno. Na mũgũnda ũcio actually wendagio 3 million per acre. 100 acres at 3 million per acre. Nĩ mbeca nyingĩ. No kũringana na data nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũwona. Ndathi ndawona ngĩkora mũgũnda wĩna borehole igĩrĩ, wĩna ndemu, na nĩ mũgũnda ũrĩmagwo. Wĩna indo ciothe, wĩna macungwa, wĩna Nĩ ũgũkinya mĩembe. Soriũ? Actually ũraingĩra nona wĩ hau ũguo taũni ũraingĩra na njĩra ĩyo ya Cũrio. Ndakinya kũu ngĩrora mũgũnda ngĩrigwo haiya tũikaraga o Kenya ĩmwe. Atĩ mboga ciarutwo kũu na marori. Spinach ciarutwo kũu na marori. Nyanya, ndũ, mahũa. Ikĩingĩrĩra haha kĩambĩrĩria-inĩ igathiĩ. Now, nĩ ndagĩire bahati tondũ nĩ ndacikorire mwene kũu mũgũnda. Na tũkĩaria nake anjĩrire atĩrĩrĩ, agũrire mũgũnda ũcio 1992. Ge kairĩtu. 1992. Na ĩka ĩmwe agũraga ngiri 36. Ĩka ĩmwe agũraga 36,000. Agũrire e kairĩtu. Andĩkwo oro ũguo nĩwe agũrire mũgũnda ũcio. Rĩu nĩ hĩndĩ arendia 3 million per acre. Niĩ ndikwenda kũnoga rĩngĩ ndĩrenda gũthiĩ retire. Those are the words. Ndĩrauga ũcio ũcio nĩgetha rĩrĩ. Atĩ thaa ici ena ĩka 100. Agũra 36,000 per acre. Yes. Kũu agũrire 3.6 yes million. Anjĩrire akombire rũni arĩhire na 2 years. Akĩima maũndũ mothe ikeno cia airĩtu na anake arĩa makoragwo gũkũ ũguo. Akĩ nginya akĩ make sure atĩ nĩ arĩkagũra 100 acres. Na itiarĩ 100, actually ciarĩ 200 tondũ igana rĩmwe nyendetie kabere kau. Ndĩrenda wone rĩrĩ commitment ũrĩa ĩcokaga kũrehe maciaro mega. Na we wĩ hau tũrakwenderia plot ya 250 no warora rĩ thamiri yaku ĩrakwĩra ĩkandeithia nakĩ 36,000. Eimire agĩkomba nginya rũni na arĩ o muoyo. Arĩ o muoyo. Na he mũndũ ũraigua atĩ rĩu barũthi rĩ na kwenje na hinya ĩ. Ai no rĩu ena reke njuge nĩ aikarĩte Ngai amũigĩte matukũ mega. No reke ngwĩre hau nĩho mũndũ athiaga akendia mũgũnda wake agoka ageka kĩũndũ mũkambia kũheana ng'ano cia marimũ. No gũtirĩ mũndũ ũĩ sacrifice ĩrĩa mũndũ ũcio ekire mĩaka ĩyo ya 1992 atĩ nĩyo ararĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndarora andũ aya tũkoragwo nao rĩ, niĩ no nĩngwenda kũma challenge. No na we wonaga hingo ciothe ũkona atĩ tũrakwenderia kĩndũ ta tũrateithĩka mũno ithuĩ. Niĩ no nyende kũmwĩra ũndũ ũmwe. Ithuĩ Ngai akoragwo atũtũmĩte tũke tũgũteithie. Ũgateithĩka in future. Ti ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ no ũrarĩra no ũrĩe ngima na cumbĩ. No rũciũ rwaku nĩruo rũgakorwo rwĩrega gũkĩra ũmũthĩ. Ũngĩtĩkĩra tu gwĩ sacrifice. Hĩndĩ ĩrĩa tũretanĩra project ya Maripwani, andũ matũthikĩrĩria makarigwo atĩrĩrĩ, tũraria ndeto cia kĩ? Nĩ ng'ano cia kĩ tũraria? Then one day one time ũkauga atĩ handũ haha nĩndetagĩrwo 2025 hĩndĩ ĩyo 2070. Na tondũ Ngai nĩegũkũiga muoyo na nĩekũmaiga muoyo no magoka kũrealize atĩ ciugo iria twameraga ciarĩ cia ma. Niĩ ngwĩraga niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩheana rũgano rwa investment. Tondũ niĩ ndanagũra nginya mũgũnda 6,000 per acre. Ngiri ithatũ ĩka ng'ima. Niĩ ndanagũra ngiri ithatũ ĩka ng'ima. Ĩĩ. Wĩ warĩ? Okay, ndĩ wa gatene. Angĩkorwo tu yarĩ na ngari bararĩ. Mũtungatĩri, niĩ ndauma thukuru ndauma college rĩ. Mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira niĩ ndatwarithagia Prado. Yaku. Yakwa. Ndegũrire na mbia ciakwa. No no andũ No no mĩa hĩndĩ nĩ Kana itebaya. Nĩcio ciarĩaga hĩndĩ ĩyo by the way. Oi, ciakoretwo citiikarĩte mũno Hĩndĩ ĩyo nĩcio ciarĩaga. Tondũ menya hĩndĩ ĩyo kwarĩ 1973. Nĩcio ciarĩ aca. Nĩcio ciarĩaga hĩndĩ ĩyo. No ndegũrĩire. Tondũ na niĩ nĩ ndahotete kwambia kũ invest na ihenya na ihenya na ihenya na ndamenyete thiri ya mĩgũnda. Ndathire hĩndĩ ĩmwe ngĩtwara andũ kũndũ makĩnjũria atĩrĩrĩ, ta twĩre ma twĩre atĩrĩrĩ, ũngĩgakinya gũkũ rĩ, nĩkĩ wecirĩtie nĩgetha ũgoka kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ngĩmera rĩu rĩ, he maũndũ mangĩ ũtetongoragia. Ũtongoragio nĩ Ngai. Ũkera Ngai nĩ ndĩrenda kũ invest, nyonia kũrĩa ngũ invest, na nda invest ũhe roho wa gweterera. Tondũ kwĩna mũndũ ũgũraga mũgũnda ũmũthĩ, mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira agakwĩra atĩrĩ, endia mburoti ĩyo yakwa. Cirakinyia kĩ rĩu? Akambia rĩrĩ, cirakinyia kĩ rĩu? Na nĩngwenda Ona taitũ cia Maripwani ti nyumu. No he mũndũ ũrĩa atĩrĩ, rĩu ikinyĩtie kĩ? Nona roho ũcio wa gweterera akorwo we ndarĩ naguo. Ndarĩ naguo. No he mũndũ ũgũraga na akaiga na akariganĩrwo. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũtuĩkaga mwene akorwo Nairobi tũiguaga aikaraga Thome. Mwene aikaraga Hurlingham. No gũtirĩ mũndũ ũramenya wega exactly nũ. Hĩndĩ ĩyo arethwo ground tondũ he mũndũ ũkagũra plot yake milioni 50. Niĩ no ingĩenda kwĩra investors aitũ ona twamwĩra please nĩ tũrendia project ici rĩ, rĩmwe investment ĩkoragwo ĩrĩ ũhoro wa kwĩima. Investment ĩkoragwo ĩrĩ kwĩima. Angĩkorwo nĩ ũrathiĩ Mombatha ũkaiga deposit ya milioni ĩmwe ũkanengerwo ngari o ũkĩmenyaga wega ngari ĩyo ndĩra appreciate nĩ kũ depreciate depreciate, kana ũgathiĩ bengi ũgatũra ũrĩhaga ngari ĩyo na mĩaka ĩtano Yarĩ ya milioni 5 mĩaka 5 ĩgĩthira ĩrauma milioni 2. Ũkeima kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũgũre ngari kĩndũ kĩrate value. Na mũgũnda ndũragũra handũ ha ũgũre mũgũnda wĩime na mũgũnda nĩ ũrongerera value. Kana wĩke ta Lucy ũrarĩha deposit ya Maldives ya 100,000 na agathiĩ March next year. Next year. No mia deposit ya 100,000 ina deposit ya mũgũnda wa plot ya Maripwani na Lucy nĩcio nyoraji andũ gakanja tigiti. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ aua woga March Maldives mũcere tũgacemania nake kũu. Rĩu rĩ maya nĩ maũndũ marĩa makũmahithĩtwo Njũhĩga na imenyi. Gũkũ kũrehire mbara ĩ ũgatangĩ gũtirĩ customer service week. Tabitha Ndung'u arauga receive ya Marirandi Nina arauga ya receive ya Barothi TV na nĩ agũrĩte nginya safe. No mi tathikĩrĩria ngũre Barothi nĩwona ya Marirandi ya Marirandi rĩ ĩkinyĩire mũndũ wothe wanagũra. Nĩwona mũndũ wothe wanagũra buroti kwa Marirandi ena message ya customer service week. Nĩwona mũndũ wothe wanahinya namba ya 0704882222 akauga ngwenda gwa kũmũgeithia mũndũ wothe wanahutia namba ĩyo ena message ya Maryland. Okay, ũrĩa ũricivĩte ya By the way, twĩna database ya around 15,000. Ũrĩa ũricivĩte ya Barothi TV ta nĩ oigire haha nĩ aricivire. Na kwa Marirandi ũngĩingĩra ndagĩka ĩno ũkĩingĩra ũguo mũrango-inĩ hau ũguo kuna biscuits na kuna peremende ziko hapo. Woire ciothe na itirathimwo wenda kũrũma ngundu wĩkĩre bag ũinũke cigatahio ingĩ ndoo cikongererwo harĩa andũ menjie enjoy tondũ arĩrĩ mũgeni ndũĩ nĩ rũĩ reke andũ makene wiki ĩno. Koguo we ũngĩkorwo ũratũthikĩrĩria na biũ biũ na ndũkĩte kwa Marirandi wiki ĩno geria mũno ũhetũkĩre kũu. Ici he andũ hena gathĩna he andũ atarathiĩ wega na ndigũtiga gũthathaũra rĩu andũ a Ngai. Okay, koguo andũ a Marirandi makorwo nĩ maricivĩte message ya Marirandi nĩ marauga gũkũ. Yes. Na ũngĩkorwo piũ piũ wĩ mũtambo-inĩ na ũratũthikĩrĩria na wĩ customer wa Marirandi ndũricivĩte message ĩyo ugĩre mĩtambo-inĩ ndũricivĩte message. Haya sawa onoguo no ndaigua ndienda kũrakara Moi arakaraga akabutha andũ me kĩrĩa me political rally. He maũndũ mũtugatĩri he maũndũ itagũcoka kũgwetera studio. He maũndũ itagũcoka kũgwetera studio ngĩtagia tũkarĩra kũu nja tondũ he andũ makũinũka tondũ rĩu ũrĩa ũrĩa nĩ nginya no makumbanĩre kũrĩa andũ megũcuka ngari cia thirikari nĩ maũndũ marĩkũ maya ũratũrehera gũkũ rĩu. Okay, although nĩ njũĩ customer service nĩ andũ aingĩ mũno mariganĩirwo nĩ ũhoro wayo no ona Kenya Power matikindũmĩire na Safaricom. No menya atĩrĩrĩ mũtungatĩri kambuni ti andũ a wĩra kambuni nĩ mwene. That's true. Kambuni nĩ mwene. No menye mwene ndarutaga mawĩra mothe mwene kũruta order kambuni mwene nĩwe ũheanaga directions na akonania do this do that. Rĩu mwene agĩkorwo he handũ atanakĩhingĩrwo kwagĩrĩire rĩu ndangĩmbure mũndũ ona ũ. Nĩguo ndĩrwo pastor ngaguania kinya reminder. No, there is still time tondũ arĩrĩ gũtirĩ time rũciũ nĩ Thursday gũtirĩ time hena Thursday Friday na Saturday no mũndũ gatũma Friday na Saturday hena time ndĩyo nĩ kambuni ĩtarĩ serious. Aca ndĩrakuga tondũ arĩrĩ ũngĩria rĩci he mahĩtia rĩ wĩna time ya gũthondeka na tena rĩ next year rĩ tũrĩ na the same customer service week the next year. Yeah, twĩna customer service week ĩrĩ oro kuo. Anyway, gatũthicoke maripoti tigana ira ndeto icio kĩongo gĩakwa nĩ kĩrahiũha. Nĩ customer citũ nĩ ikũrakara. Nyendaga gũ challenge tondũ nĩ nyendaga gũkona kambuni ĩno ĩ nene mũno rĩu nĩ nyendaga gũkũhe challenge ĩno ndĩna kĩbarũa kĩnene mũno. Aca next year rĩ next year make sure ũgakorwo wĩ piũ. For example no no ndege citũmire arĩ niĩ kana atĩ pastor tondũ kwa hĩndĩ ĩyo njugire nĩguo ndĩcitũmire rĩ nĩwona nĩcingĩthire ndũngĩa nĩ challenge kinya ũngĩricivire o rũcinĩ. Anyway, tani jai no gũkorwo nginya kuma mahũa kuma kwa Barothi wa Thau TV marĩa gũkwa Maryland gũtuĩka atĩ nĩ customer service week we have come to appreciate you. Aya, coka maripua ni mũndũ. Ona kanyamũ karĩa gekĩragwo tũ video-inĩ gakoiga ma failure. Kanyamũ karĩa gekĩragwo tũ video-inĩ. Haya, reke tũcoke kũrĩa mwena wa Malipwani. Rĩu rĩ, all said and done, nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo decent. Ona mbere tute decent rĩ, tambia mera atĩrĩ, ofa ĩrĩa twaheanĩte hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩyo nĩ ĩrambire ĩrathira. By the way, ofa ĩyo twaheire atumia atatũ, baina ĩrarigirie na mũthuri. Mũtumia gatatũ rĩ, arabatĩkirwo nĩ mũthuri. Na ofa ĩyo nĩ yathirire ĩrĩa twaheanire mũthenya wa Friday kũrĩa mwena wa Malipwani. Na twekire ũguo ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho, tondũ thutha wa gũkinya 50% we realized 95% ya andũ arĩa magũrĩte gũkũ nĩ atumia. Na tũrona it will be honest enough gũkorwo tũkĩma appreciate na njĩra ĩyo, na koguo no tuge nginya customer service week ya Maridadi yakĩambirio Friday, tondũ kĩu kĩarĩ gĩko gĩtangĩkwo nĩ kambuni nyingĩ, and therefore we appreciate that. No rĩu ona gũkĩhana ũguo rĩ, nĩ tũgĩkinyĩte kĩndũ gĩtagwo nuthu, noguo nĩ kuga nĩ tũrambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo decent. Andũ arĩa mathiaga na mahotete, okay, ndiũĩ kana ngari nĩ irĩ decent na kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi. Mũgithi nĩ njiguaga wambia gũkinya breki rĩrĩa ũrakuhĩrĩria gũkinyĩra gĩcukĩro. Ke tũkiuga ona ngari nĩ irĩ decent, maybe ndereba ndĩ nake ũrangagĩra breki agĩũka haha arangagĩra B center oka yũkĩte kahora. Ĩtagwo defensive driving. Acio already. Mũndũ nona mũndũ ũcio ndehe mahĩtia akorwo ekĩte nĩwe agakorwo agĩkĩgitĩra we. Sasa ĩyo anga nĩ ta decent. Nĩnjambanyetie kiunĩra ngogu harĩa rutagĩra magũrũ. Rĩu rĩ, koguo nĩ tũkinyĩte nuthu, tũkambĩrĩria decent. No ũguo nĩ ta kuga ihinda o rĩothe rĩu tũrathiĩ tũikũrũkĩte ũguo rĩu tũrĩkĩrĩirie, tondũ andũ manaingĩra 50%. Angĩkorwo nĩ gwĩciria ũreciragia kana nĩ ũkũigithia, angĩkorwo ũreciragia kana nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Malindi wake mũkawa kana nĩ petrol station, kana akorwo ũrabangĩte hihi wigue nĩ ma andũ no maragũra, rĩu andũ a Ngai nĩ tũkinyĩte nuthu. Noguo nĩ kuga ihinda o rĩothe kwambĩrĩria thaa ici no wigue tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Koguo ĩkorwo nĩ ũrarĩ na mũbango wa kũigithia kũrĩa mwena wa Malipwani, it is a high time ya gwĩka mathabu maku wega, ona kaba ũharũrũke na utamaduni kana na Mashujaa Day tũcemanie kũu. Ĩĩ, tondũ we wakinya kũrĩa kwambata na huo ndũrabatara kwĩrĩrwo, aca nĩ handũ ũngĩĩtwara we mwenyewe na ũkinye. Rĩu koguo rĩ, Na mbere ka andũ matangĩtake advantage ya nĩ holiday ĩrĩkũ ĩkuo? Utamaduni na Utamaduni Mashujaa. Day. Yes. Maikũrũke kuo tondũ nĩguo tũgakorwo, by the way, yeah, it will be a long weekend. That is it. Ĩĩ, uge nda wathiĩ kũhurũka Malindi, oho rĩ ũgĩe na chance ya gũkorwo ũgĩthiĩ Malipwani. That is it. By the way, no wega na andũ ta Lucy nĩ njũĩ nĩ mendete ũhoro wa thabarĩ, koguo no muone akinyĩte kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Malipwani. Ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩtũma kana gĩtũmi kĩiganu mũndũ angĩhe gĩa kwaga kũingĩra Malipwani, tondũ hatirĩ, there is no enough reason ũngĩhe ya kwaga kũigithia Malipwani. Why? Tondũ onakorwo ndũroka gwaka betũrũ ĩyo kana mũkawa ũcio, arĩa magaka tũkũrĩa andũ megwaka athuri tũrathire nao kũu nginya ndĩrona magĩthecereria tũnyamũ kũu kando kwambia gũbanga wĩra kũrĩa mekũiga nginya container. You know what, andũ acio mekwambĩrĩria gwĩka investment kũndũ kũu na kwa value iwanja ciao, matira add value o ciao tu, mara add value nginya gĩaku, tondũ the moment maingĩra kũu ona no ũkore mũcirĩkĩrĩ nĩ magabatara kĩa kĩu gĩaku. Koguo rĩ, you never know, in future hata kũigua ũkĩhũrĩrwo thimũ ĩrwo nĩ betũrũ tũrenda gwaka ĩ, na tondũ nĩ tuona twerwo we nĩwe next na haha haitũ na tũrenda kuongerera ciata igĩrĩ, koguo no tuoe kĩu gĩaku na hihi no ũtwĩre ũcio mũrigainie nĩ imba no ĩtũrĩngire mũkĩmenyanaga hĩndĩ ya Investors Day, wekore mũndũ witũ nĩ watonga ũguo. By the way, haha hena potential ya gũkũra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Ĩ, koguo angĩkorwo nĩ ũrekaga mathabu ona magwĩciria kuongerera, ngwĩciria this is your high time. Ndona andũ makĩongerera ona hĩndĩ ĩyo tũraheanire offer. Koguo rĩ, ĩka wega ĩ, na ndiĩ kana nĩ tũĩ twamwĩra project ĩno itũ ĩrigicĩirio nĩ police station igĩrĩ, hena police post na hena police station. Koguo twĩ gatagatĩ na tondũ ũracigua ciothe irĩ one minute from there. Ĩno ya ĩ Marafa police station ĩ ndagĩka 1 kuma hau tũrĩ, ĩno ĩngĩ police post ĩ ndagĩka 1 kuma Malipwani. You can imagine. Don't forget thibitarĩ wa Marafa Sub County Hospital ĩna nginya wodi cia arũme na atumia, ĩrĩ hau 1 minute from our project. Hell's Kitchen ndĩkĩrĩ hau. Athũngũ aya othe maroka Hell's Kitchen rĩrĩa ũkwenda kũmakĩra kĩ, ũkwenda kũmakĩra Handũ marĩnyuaga kahũa ĩ, ũkwenda kũmakĩra kũndũ mangĩkoma ĩ, ũkwenda kũmakĩra kũndũ ũrĩ marugagĩra tamarind nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩũrugarĩ kĩu moima nakuo kũrĩa Hell's Kitchen magĩũka haha rĩ, mekwenda kũnyua tamarind kahehu we, mekwenda kũnyua kajuici ka passion, nĩ mekwenda kũrĩa pilau ta ya harĩa Simba. You get my point? Kwanja rĩu haha reke ngwĩre, it's all about pilau na tamarind. Na ũngĩhota kamshikaki. Na mũhunjia twarĩ nake handũ handũ we mishikaki ĩrĩa arĩire nginya tũtigũkĩninĩra arĩa angĩ. Handũ we Malaysia, handũ we mũkawa-inĩ, mishikaki ĩyo ndiũĩ yekĩrĩtwo kĩ. Oi, ndarika mũhunjia ũcio ngai yarĩ ya nyoka. Yarĩ ya nyoka. Yarĩ ya nyoka kana mbĩa. Narĩire yo. Ona ndarĩire saba mũthenya ũcio. Rĩu harĩa rĩ, iga kamũkawa kega, ũige mishikaki, gapirao na gatamarind. Na kũngĩhotekeka tũmbazi. Tondũ reke ngwĩre tũnyamũ tũu ndiratũĩ. Tuo nĩ ingĩhingĩrwo. Mũhunjia thutha ũyũ rĩ, Yeah. mũndũ he maũndũ maingĩ mũno aratũrĩte augĩte ndekaga ndekaga ndekaga. No nĩarathiĩ amĩkĩte. Tondũ ndararĩa matumbĩ rĩu nĩararĩa. Ndararĩa sausage rĩu. Ndararĩa sausage nĩararĩa. Ndararĩaga mbaazi rĩu nĩararĩa. Yeah, ndatigire atarĩaga mbaazi kwanja Ĩĩ. acioraga ona ũkĩrĩaga Ĩĩ, na ciakwa. no arauga akorwo he kĩndũ atangĩtiga. Koguo nĩ ndĩrathiĩ Atĩ nĩ ingĩhingĩrwo. ndĩrathiĩ ndĩmũbundithĩtie maũndũ marĩa mothe mega mega mega. Matua marĩa twĩra mbere ya andũ othe. Ĩĩ. Ona angĩhingĩrwo. Ona angĩhingĩrwo. Rĩu andũ a Ngai tarekei ndĩmũhe ka idea kega. Ĩno nĩ rami na ndĩra tũ take advantage ya athũngũ aya. Athũngũ nĩ mendete rĩ, na ũmenye mĩakĩre ya mĩkawa ya kũrĩa rĩ, ndĩakagwo ĩ serious ta ũrĩa twakaga mĩkawa ya Nairobi. In fact ĩmakagia mũno tondũ architecture kũrĩa rĩ, nĩ marĩ system, nĩ ũndũ wa gũkorwo, ta rĩu andũ aya maumĩte kũu ta US na kũrĩa kũngĩ, nĩ moĩ nyũmba cia kũu, he ũrĩa ciakagwo nĩ ũndũ wa rĩera rĩa kũu. Rĩu kũrĩa rĩ, nĩ ũndũ wa kabreeze rĩ, ũkoraga nĩ matũ macio mekagĩrwo igũrũ wa mabati. Makuti. Mĩkawa ya kũrĩa yakagwo tarĩ kĩmakuti. Imagine wakĩte kĩmakuti kĩmwe haha kĩhoreru kũndũ andũ mangĩkoma thũngũ, ĩ tondũ kũrĩ megũka maigua matikwenda gũthiĩ Hell's Kitchen moke makome. Angĩ moke mambe marĩe, afu marĩkinya gĩthaa-inĩ gĩa thaa kenda gatena tene nĩgetha mũndũ akorwo arĩa, acoke aingĩre kũrĩa. No kũrĩa na tour guide nĩgetha mamũbange. Ũkiuma kũrĩa rĩ, ũmenye haha hena chances cia mũthũngũ kũrĩa maita merĩ gũkũ. Agĩthiĩ gũke mũhũtu ambe arĩe. That's true. Ũkiuma kũrĩa rĩ, nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na mĩnoga rĩ, wĩ mũhũtu. Koguo no nginya ũrĩa ũkorĩa, no nyue. Koguo haha nĩ handũ ũngĩona mbeca cia naihenya, ndũgeterere atĩ andũ angĩ moke make. You come and build. Na andũ angĩ mena potential nene mũno ya gwaka handũ haha. So please, angĩkorwo nĩ ũrona biũ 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 no ũhote gwĩka ũndũ ũcio haha. Ningĩ gũthaitha o rĩu kũrĩ tene, ingĩra Maripwani. It will cost you nothing to pay 250,000 cash ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ, kana installment ya ciringi 300,000 ũrĩhe na mĩeri ĩna, na ũgũre handũ wetha wake kana wage gwaka no nginya hongerere value. Ĩĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩ ũmũthĩ ũyũ kĩndũ kĩngĩũka gĩakwo ona kana nĩ hau next kĩracenjia thogora wa mburoti ici tũrendia automatically. So deposit no ciringi 100,000 na thogora ũcio wothe nĩ inclusive of title deed. Angĩkorwo nĩ ũkwenda mabu thaa ici twaima rĩera-inĩ, make sure nĩ woka inbox thĩinĩ wa namba ici 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Make sure nĩ woka tũbangane, ũingĩre gũkũ twambie kwĩyũria atĩrĩrĩ, jirani ũyũ wĩ haha mbere nũ? No tũhote gũbangana twararamie handũ haha kana tũthondeke handũ haha, because you never know. O tokorwo ũkirĩte ũguo ũigue mũndũ ũngĩ nĩoka nĩaigĩrĩra mũkawa hau opposite na mũgũnda witũ. So wĩkore ũguo ũrenda gwĩciria he mũndũ wabanga thũngũ marĩũkaga kwambĩrĩra hau hake before mokĩte haku. Koguo nĩ wega gwĩka mathabu maku na ihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Anĩ Njoroge, na kina Mary Joy na arĩa angĩ othe marĩ gũkũ. Gũkũ nĩona ma investor maingĩ, Gladys nĩ investor, Tabitha nĩ investor, Regina nĩ investor. We ũtatuĩkĩte investor, Seattle videography. Ndirĩka gũthoma handũ ũra invest. Kaĩ wariganĩirwo nĩ investment? Toka tũcire tondũ nĩ wega kũingĩra haha. Na kwanja andũ arĩa me nja wa bũrũri, take advantage ya gũkorwo atĩ mwĩ kũu na athũngũ na ageni arĩa angĩ. Rĩrĩa mũroka vacation rĩ, no gũbanga gĩkundi kĩnene gĩgoka gĩkarĩa gwaku. Yes, magĩũkaga kĩrĩa na of course nĩ njũĩ ona no wega tondũ nĩ njũĩ ona mũkawa ũcio waturwo hau rĩ, nĩ gũkorwo na ngari cia gũgĩtwara andũ na hau site-inĩ hau ũguo nĩgetha makĩrore Hell's Kitchen. So namba cia thimũ njokere o rĩngĩ nĩ 0798 008 008, ĩyo nĩ yakwa. 0720 203 721, 0720 203 721 nĩ ya Mr. Maina. Ĩtĩkĩra kũingĩra Malipwani ona kana nĩ mburoti ĩmwe kwĩyoera. Mburoti ĩmwe nĩ njega mũno by the way, ĩkĩrĩte mũndũ ũtarĩ kaba ũkoigaga onokorwo ndioire nyingĩ barothi nĩ ndoire kamwe hĩka hĩka. Good. Barothi ũkĩrĩkia rĩ, Yes. nĩ ngwenda ũmaririkanie atĩ hena kaũndũ twamĩrĩire karĩa othe megũkorwo marĩkĩtie kũrĩha mburoti ciao. Oh yes. Koguo anga nĩyo ũkũriganĩire. Good. Yes. Mũndũ wothe ũgũkorwo arĩkĩtie kũrĩha mũgũnda wake kũrĩa Malipwani by 30th of November, 30th of next month, mũndũ wothe ũgũkorwo arĩkĩtie kũrĩha egũkorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa gũkehotanĩra mburoti kũrĩa mwena wa Malipwani. Twanĩrĩire ũndũ ũcio mũthenya wa Friday na andũ ngwĩciria anga metagĩrĩra twanĩrĩre marĩkĩtie mũno. Kũngĩkorwo nĩ wĩingĩrĩte Malipwani no ũngĩthũra kũgĩa na mburoti extra ya kũheo free, ndũrĩkie kũrĩha gathirĩ kũrĩa Malipwani by 30th of November ĩ, ũingĩre thĩinĩ wa draw ya kwĩgwatĩra kĩa kĩu kĩmwe. Yes, you never know. Na no kwagũria mburoti ĩmwe wĩkore nĩ wongererwo ĩngĩ ĩmwe. No ũngĩkorwo wĩna ithano rĩ, Yes. chance yaku ĩrĩ igũrũ. High chances. Tondũ raffle ticket wakona ithano. Mũndũ marĩ na ĩmwe wakona ithano. Koguo Tondũ chance yaku mburoti nĩ ĩrĩ igũrũ. ticket. Ĩyo mburoti nĩ ticket. Ah, Ĩĩ. very good. Koguo ũrĩa wĩna ikũmi Ĩĩ. ena tickets ikũmi. Ĩĩ. Yes. Ah, that's good. Well, thank you so much. Ngwĩciria ũhoro wĩ naguo rĩu na niĩ nĩ njũĩ harĩa rĩu tũkinyĩte thĩinĩ wa Malipwani, twĩ kahinda karĩa tuga ona ithuĩ tũtiũĩ wega project ĩno ĩngĩthira tarĩ, but no ĩthire hĩndĩ o yothe kana ihinda o rĩothe. So angĩkorwo nĩ ũrabangaga hihi atĩ nĩ ũrona ta ũkwamba kũrĩkĩrĩria nyũmba handũ atĩ anga he kaũndũ ũrĩa ta rĩu he mũrata wakwa ũrakorogaga, no wega gũkoroga by the way, no ũmenye wahota kũhetũkĩrĩrwo. Na by the way barothi rĩ, ona no tũmĩre atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ wĩ hau ũramenya tondũ ena gathirĩ gake ka marĩa atĩ ndangĩingĩra Malipwani. Niĩ no nyende kũmwĩra ũndũ ũmwe. Ta gerageria ũingĩre Malipwani ona wĩna gathirĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Kaba wĩyaragie, tũgũthikagĩrĩrie, no ndũgatuĩke atĩ nĩwahĩtũkwo nĩ Malipwani. Tondũ ndingĩenda mũndũ wothe wana invest Maryland agatuĩka atĩ no erire one day. Ũthiĩte kana ũgatũma mũndũ agathiĩ agakũrora agakwĩra nĩkĩĩ wahĩtũkĩirwo nĩkĩo, ũkaigua makĩte mũno. Na ĩkorwo nĩ ũkwendaga kũingĩra ũmũthĩ no wĩna kaũndũ ũkwendaga kwamba gũtarĩria, njarĩria inbox ũndarĩrie, ndahota gũgũthikĩrĩria. Na ĩkorwo nĩũrona biũ biũ barothi ndangĩgũteithia kana ndangĩgũthikĩrĩria rĩ, aria naniĩ. Tondũ he mũndũ ugaga atĩrĩ, niĩ barothi nĩwe ũnjiguaga. Kana niĩ Maina nĩwe ũnjiguaga. Koguo kũhe kaũndũ ũrona biũ biũ nĩ ũrenda kũingĩra Malipwani no rĩrĩ na ndũngĩenda kamenywo nĩ andũ othe, ũka inbox twaranĩrie tondũ ndaya gũgũthikĩrĩria ona ingĩremwo rĩ ciũ ndangĩaga gũgũthikĩrĩria. For example, ndĩrenda mathomere rĩrĩ, ndĩrenda mathomere rĩrĩ, ũrĩa message ya customer service wiki ĩkugaga. Na wone biũ biũ reke ngwĩre, andũ anga ndiũĩ kana andũ nĩ gũthoma matathoma message ũrĩa ĩhana. Tondũ reke ngwĩre, korwo nĩ ingĩtũmĩirwo message ta ĩyo rĩ, niĩ nĩ ingĩgũtĩkĩte advantage ya message ũrĩa ĩkugaga. Ĩkuga atĩrĩrĩ, Happy Customer Service Week. Hello, I just want to say a big thank you. Your trust and support mean the world to me. You have been part of my journey and I'm truly grateful. This week, I have something special lined up just for you. Our new project, Malipwani Gardens. It's a place full of promise and the kind of growth I would love you to be part of. I'll be happy to share more details and a little surprise I have prepared for you. Nuona part ya mwisho. And a little surprise I have prepared for you. Nuona mundu uhurire thimu anyura message ino. They have already gotten the surprise. No kuria kimoni na mathoma mauga atiriri, thank you for the message. Aya. Mauga thank you for the message. Aria mami understandire. Kwe matana menyitha. Aria mami understandire. Nĩ njũĩ nĩ makenire. No ũrathiĩ na mbere gũcocera marakara thĩinĩ waku ndoneka. Ũracocera mbara mwena ũyũ. Arĩa ma understand message ũrĩa yugĩte rĩ, already surprise yao nĩ mamĩgĩire. But we have about 1 hour gũkorwo tũgĩ close that surprise. No reke tuge twĩna nginya thaa inya cia ũtukũ gũkorwo tũgĩ close that surprise. Koguo surprise ĩyo ĩrahingwo thaa inya cia ũtukũ. Thaa inya cia ũtukũ. Surprise ndĩtũraga. Aca surprise ndĩtũraga. Na rĩu he mũndũ thomire sentence cia mbere igĩrĩ ũguo ona nĩ customer service atigana nayo. Nĩ twahanana na andũ acio. Ai ndinamĩrĩkia. Wewe reke ndĩmĩone haha tondũ ndinamĩrĩkia. Gũthiaga atĩrĩrĩ, he message wandĩka ũngĩenda nĩgetha andũ mebundithie gũthoma rĩ, ũkandĩka ndaihu no message ĩrĩa ũkwenda ĩkinyĩre mũndũ biũ rĩ, ũkamĩandĩka harĩa kĩanda. Aingĩ makinyaga nuthu magatiga no ũhoro uma na harĩa kĩ. Ũkĩandĩka kaũndũ ta mũndũ kwandĩka tũnyamũ Facebook, tiwe weka ũguo nĩ mũndũ ũngĩ, no oigĩte nĩ mũndũ ũngĩ harĩa kĩanda. Rĩu ũkona congratulations, well done, finally Mungu amekufanyia. No ũrĩa nĩekũrĩkĩtie akiuga harĩa mbere nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ wekire ũguo. Ugire ciugo icio we agĩthikagĩrĩria. Bas. Andũ mendaga gũthoma nuthu, magatigana na ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩmwe tũkaheana offer na tũkandĩka message ya foolscap igĩrĩ. Harĩa mũico-inĩ rĩ, nĩho tũkandĩka message tuge yakuga atĩrĩrĩ, warĩkia gũthoma rĩ, ũhũre thimũ ũheo message, ũhũre brought for free. Wone no kwa mũndũ ũmwe ũkahũra. Angĩ makinya thirikota makanoga magatigana nayo. Aya. So namba nĩ twakũhe na nĩ njũĩ weekend ĩno nĩ tũgũkorwo weekend ĩno ya Utamaduni Day tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Malipwani. Ũngĩkorwo wĩ kũu Malindi tũgĩtwarĩrie mũndũ wa Ngai nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa Malipwani kana ũgũka. Kũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũrĩa Malipwani thigũkũ nĩ ciambĩrĩria. Na mahinda maya ma thigũkũ nĩ njũĩ kũrĩa andũ aingĩ mũno makoragwo magĩ travel gũka Kenya no wega kwĩyaria nĩgetha gũgĩtuĩka. By the way ũndũ ũrĩa batiĩ andũ aingĩ ona mokaga thigũkũ mambaga gũka Nairobi magacoka magakwĩra ũndũ ndĩ gũkũ wiki ĩmwe tondũ next week ndĩrenda ngorwo ngĩthiĩ kũrĩa Malindi kana Mombatha. No wega kwaria tondũ wahota gũka nĩgetha tũgĩkũguthũkie naho. Tũgĩkorwo tũragĩthiĩ kũu. God bless you so much. Namba citũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 uka inbox to mabu tũragũikĩria. Na by the way ona ũgĩtagia mabu no wega ona gũkĩhũra thimũ twaranĩrie nĩgetha before ngũtũmĩire mabu rĩ ngwĩre nĩ kũ gũkũ ndagũtũma before ũcagũrĩte. Thank you so much. God bless you. Hihi nĩ ũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie rami? Ndĩrona tarĩ ca. Kana hihi ũkagũra handũ atarii mahĩtũkagĩra o mũthenya? Okay, ndũronekana ta wĩna anja. Horera rĩu ngĩkũhe ũhoro. Mali Pwani nĩ project ya Wanga ĩkũrĩa Malindi ĩkomeire barabara ya Malindi Marafa Highway. Ĩ ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, Marafa Sub-County Hospital, Marafa Police Station na nĩ ndagĩka igĩrĩ kuma Hell's Kitchen na ti haraihu kuma Magarini Vocational Training Institute na Magarini Girls. Nĩ project prime harĩ waki wa mĩkawa, nyũmba cia B&Bs cia tarii, petrol station na mangĩ maingĩ. Nĩ project ĩna thitima na maĩ ma tap na ma neighbors mathiũrũrũkĩirie project-inĩ ĩno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 ũgũre cash kwa 250,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment ya ciringi 300,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4 nayo deposit no ciringi 100,000 tu na thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria hũra 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0720 203 721 warie na Mr. Maina. Ũka wĩgũrĩre Mali Pwani, tũcemanagie Malindi. Maliland Realtors Limited. It's always affordable with us. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.